Margarine. Onja margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bites ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja margarine. Onja margarine, it's better than butter. My guest is right here. Unaweza anza kupiga guess ya guest tuone kama utashikanisha na nyabe kohe birono ya M Ajira very fast. Yes, M Ajira mena mawira kuria mwena wa Dubai na marakwira we ukoretwo getha wira onokoroneta wa gutwarithia dereva wa nduthi, dereva wa taxi, wira wa mjengo. M Ajira mena mawira na kiria mareka nwe no kwendeka kwandika CV yaku na ndukamakio nginya ni fair to ni ukurihirwo ni Uwezo Fund na kiria batara gwika no kuingira thĩinĩ wa rurenda rwao ni www.m-ajira.com wiyandikithia wikire CV yaku hau na ni ukunyitithanio na andikani. Right. We are back on Kameme FM official fan page on Facebook. Thegi muno wera tuthikiriria wiguko Kenya na Korea na Kenya. Tuko fiti fresh ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Ndio kuwe kama sisi. Amka nayo. Pepsodent. Amka nayo. Confidence. Amka nayo. Smile fresh. Amka nayo. Amka nayo. Amka nayo. Asubuhi na jioni kubrush ni twice na family never strong alafu tena ni white. Let me tell you kutumia Pepsodent ni wise. Breath ni fresh na smile ni nice. Nice Extra Premium ni mutu mwega wa ngima wa gikiro kia iguru wena shama na riria waria mwena family yaku mukagia na hinya na mugaikara mukenete. Kumenya maigi ikara mitambo-ini ya Kameme kayuka muigi. Ikuno kerore andeto idero kerore andeto wegirikania na Kameme etatekea weza wenda dayo wagana Kameme eto kinyaneru na kayuka muigi Webo Ruaidhariri. Right, tuthieta wega muno makiria na ndirenda ugakunda gacai ka macani ma LNT. Yes, Ellen Premium Tea. Mane mashani mega muno magikiro kia iguru wikiraga tunini tu na makanyita. Mane mashani marakunyotora Ellen Premium Tea. Weda mashani maya maronekana duka-ini ciothe hakuhi nawe na thogora mwega. Grams ni kwambĩrĩria 15 grams, 25 grams, 50 grams, ginyagia 500 grams. Kuna flavor ya tangawizi, hibiscus na green tea bags coming soon. Ugeda witiro mashani maya ma Ellen Premium Tea. Horana Beno 0769 915 917 0769 915 917. Ellen Premium Tea, majani chai halisi. Go TV wanasemaje? Go TV maratumenyithia riu wona wenda kwigira na package njega na thogora mwega, thogora wa ciringi 599 ukuingira kuria My Go TV app kana hihinya *423# kana utumire My Go TV app nigetha urihe Go TV value package weyonere tafarira njeru iretwo Mami Club Nairobi. Nkora kwa Go TV. Go TV. It's a new series. Turashokerera na Kira kidani. mega ya mawira na mishara mega ya kuma ngiri 40 nginyagia ngiri 50. Riu mweke waku ni mukinyu. Kuri na mawira maumirite matwarithia a taxi, atwarithia a nduthi, wira wa security, miako-ini ona mawira ma cleaning. Wiyandikithie o riu thiini wa M Ajira unyitithanio na mweke waku. Ririkana ni urabatara gukorwo na valid passport na ukiregister ni ura upload passport photo yaku. Kwiyandikithia ndurarihio ona ki. Ndeto yagiriire haha. Ungikorwo tari na mbeca cia thabari ni ukuna mweke wa kurugamirwo na Youth Fund na Uwezo Fund na ni uraheo training kamwira wambiriirie wira no nyitithanagio na andikani aria matikite na akwihokeka. Ingira rurenda-ini www.m-ajira.com o riu wiyandikithie wigire na wira umuthi. Are you ready for Jorua yako thidirona mwa makiuga ni Sifuna ni Kufai ni nani ololo ya ni mkarabati ni nani. Haya sawa basi in 2 minutes Kidani. Hare mukegis wona watu wa kugita nyumba ya kugita na mafati ma Kidani mabati. Maana mafati magikiro kigiro mena coating ya aluminium na zinc neo alu zinc. Mena Kidani box, Kidani corrugated, Kidani tile, Kidani zig tile na finishing kwena ya matte na glossy. Thogora mwega fiyo delivery within 24 hours. Na bayadhimo ya Kidani mabati ni 0709 118 300. 0709 118 300. Waraneria na Kidani mabati.
ithano na ndagika 37 mathaa ukimenyithio ni Jordan College of Technology Thika kinyaniria cioneki na matanya ma rucio rwaku wathomera Jordan College of Technology Thika. Jordan College nĩ ĩiyũkĩtio nĩ CBET na ĩgakũranwo nĩ andĩkani a mawĩra gũkũ bũrũri-inĩ o na nja wa bũrũri. Ũkothomere kothi ta orthopedic and trauma medicine, perioperative theatre technology, certified nurse assistant kana CNA kana caregiver, medical engineering, nutrition, mortuary science, health records, science laboratory, medical catering, optical technology na ingĩ nyingĩ. September intake nĩ ĩrathiĩ na mbere. Ũka campus itũ njerũ nene na thaka, Jordan Towers Thika Town, na no ũhũre thimũ o SMS kana WhatsApp kũrĩ 0723 111 999. Jordan College of Technology Thika, the leading TVET and medical institution in Kenya. Alright, ati mbona hii show inakuwa na bills nyingi? Juu pia nyinyi mnapenda hiyo show. Jorua ya kothi agikinya ona ndĩraria ndĩrũgamĩte ndĩnyihĩtie mũkĩririkania ũrĩa tũrakĩaririe makiunire kĩrĩa ithigi tũgagĩbanga wĩra ũcio. Mũgeni witũ nĩakinyĩte 2 minutes akorwo akĩingĩra, na kumania hau tũgũtwarana nginya rĩrĩa cirĩha thaa 8 tũgĩbanga njorua ya kothi. Ĩno nĩ njorua ya kothi. Yes. Ĩno nĩ original. Njorua ya kothi. Njorua. Yes. The original. Na njĩra nguhĩ icio ingĩ ciothe kuona itarĩ na blue tick. Gũtirĩ ingĩ. Icio gũtirĩ ingĩ verified. Ici ingĩ mekaga recap cia ageni arĩa me gũkũ. Ĩno ĩna blue tick nĩyo. Ĩno ĩna blue tick nĩyo njorua ya kothi. Ici ingĩ ciĩtagwo recap. I thought you should know. No iguaya twehete ibone andu othe nginya mburu tukiohwo tugithamio na no iguaya tobane ibone andu othe nginya ngati twatwĩtwo rũkũngũ nĩ nyakerũ gĩkũyũ Ngai akiuria mbura tukĩhanda andu aitũ mũtikorwo nĩ hinya kĩndũ kĩoma nĩ ũthingu wa mwĩrĩ na wendo wa Ngai ũrũmenya hinya witũ umagwo kũrĩ Ngai arĩa atongoretie matingĩũra gĩkũyũ nĩthuĩ twarĩ kuo na no iguaya kũrathimwo nĩ nyũmba ya mũmbi twanyarirwo nĩ andũ othe nĩguo Ngai atũngagĩrĩra mũno andũ aitũ ciana ici tũciarĩte tondũ ng'ombe na mbũri gũtitũire gĩkũyũ mbeũ njĩthĩ monererio kwara indo iria nyingĩ ihũthagĩrwo Kenya kwenda mũmenye nĩ inyuĩ mwĩhokeirwo tĩri witũ mũtikarekererie wewe goja shikilia hapo wewe. Sema mumeona guest akituhemberia, wacha kusema tumeshika the answer right. Patia sisi our guest. Aya, ladies and gentlemen. Ladies and gentlemen, give it up for Jorua ya Kothi on 21st August 2025, exactly at 11:41 a.m. Give it up for Jorua ya Kothi in 5, 4, 3, 2, 1. Como tú no estás en la gana, a mira que era. Algo nuevo. Tú vas a dejarte a carencia. Tú eres fan de ahí. A tú vas a dejarte a la de comida. Tenemos que ni amuno.
Thank you so much muthenya wa umuthi. Twina muthuri murata witu wi guku, muthuri mwega na amwe ni moe uthio wake, tumwitaga Dr. Kibisho. Former PS Interior kuria gukorwo kuhiuhiriirie muno guka ni maundu ma security na maundu matiganete, na ni njui tondu no umire na kiugi kiingi gigukorwo kwa Interior. Riu umuthi ona ithuĩ security itu is safe. Yes, we are secure. We are secure. Riu muthenya wa umuthi twina ndagitari Kibisho na tumuonaga very serious. Riu thaa ici ni aritheka na arikia gutheka. Riu ni horo cio ni wathira. Ni arikia riu guo. Aigua turakahuka. Ithuĩ turakahuka iniũrũ. We ako tu. Ta DJ Dibule. Inyuĩ you know, tuigue rugano rwake, tuigue ndagĩtarĩ Kibisho no akinyĩte akambatĩra ngathĩ, anjirie kũ, aciarĩirwo kũ. Rĩu we wĩ hau ũranjia kaũndũ ũgĩterethaga, ũraigua mĩgogo yothe nĩ mĩtenderũ, maũndũ nĩ maritũhire na nĩ maremire. Tuigue kũrĩa anake na athuri na atumia maumaga. Koguo tũgakena mũno na gũkũ nĩ gwa Kameme Kayũ ka Mũingĩ. Karibu sana tukorwo tukiaranĩria na njorua itũ ya kothi. Nona nĩ atia rĩu gakacibote huti ũguo nĩ atheka mũno. Athekete akarĩkia. Ningĩtheka ũguo no gũkua, nyendaga ngahingũra mũmero biũ. Aisofa gaseka huya. Karibu sana our dear friend. Asante sana. Karibu. Nimekaribishwa. Na nitwakena mũno nĩ gũkuona. Mũno. Nitwaigua ndaigua. Twakiona ona maumwa thirikari-inĩ anga no hĩndĩ mwagĩrire ni. Tũrĩ okua. Tũnona nĩ hĩndĩ anga mwagĩrire, anga kũndũ kũu kwarĩ na stress, wakĩgĩa nginya tũmakai. Tugaga tũrĩ okua ona ciathira kara. Karibu sana. Asante. Muthenya wa mũthĩ nĩ kũgeithia Akenya na arĩa maratuthikĩrĩria me rũraya na nĩ nyũmba ĩno itũ ya Gĩkũyũ na Mũmbi, tũmenye Kibisho ũyũ witũ nũ, aumĩte kũ, nĩ kanyoni mũthemba ũrĩkũ, na tũgũthi kahora, tũgũgũtwara kahora na pace yaku. Amba ũgeithie mũthikĩrĩria. Icio ciothe ciĩkuo. Wanjĩra geithia andũ. Yes. Tiguo ndagĩka. Ngathikĩrĩria Kameme. Tũrĩega mũno. Njiguaga mũgĩgũkũ na diaspora. Yes. Nyambia na diaspora. Tondũ acio no matume kanyamu. Wambe ũmahe namba. Mbeca. Maikia kĩndũ. Tuge tumendete mũno. Thikũ ici ngoragwo mũndũ wa Kameme. Oya. Throughout. Haya. Nĩ ũratũthikĩrĩria. Thank you so much. Matayũ togo yuaga ũgĩtheka. Na ngiuga ngemi. Ithano nĩ kuona andũ rameya ikoragwo ithano cia kahĩĩ. No igua ta ndĩrahĩtie he handũ tuogomaga. Nĩ ithano. No Kameme nĩ tũratwara andũ wega. Nĩ biũ. Thengio. Nĩ na gũtheka. Karibu sana. Nĩrona mwatũma theke nginya ndarĩra. Thaa icio nĩ watheka? Warĩra? Nĩ ramenya korwo nĩ mũndũ serious. Karibu sana. Asante. Karibu sana. Tũrenda tũigue atĩrĩrĩ marĩtwa maku na nĩgetha wambe ũrĩkie gũgeithania, wamba kũgeithia diaspora, magĩtũma kanyamũ ũgeithie Kenyans. Rĩu njoke geithia Kenya. Akenya matigatũme tondũ nĩwe ũkũmatũmĩra. Nĩguo. Tondũ Akenya matingĩhota. Nĩ maikaire ũru. Nĩguo maikaire ũru. Ngũkwĩhoya ũmatũmĩre kanyamũ. No menya moigaga mũrĩkie mũinũke mũkahurũke. Twakĩinũkire. Ũgĩthũka makĩria. Ũkĩharagana. Rĩu twĩ mũciĩ. Karibu. Nĩ twakĩririkanagio mũno atĩrĩrĩ. No mũkainũ. Mũkainũka. Na ithuĩ tũkoiga atĩrĩrĩ, ona we ũroiga no tũkoinũka. Woka no ũkainũ. Ũkainũka. Ithuĩ othe tũrĩ andũ a kũinũka. Na rĩu twĩgũkũ nĩ tũrona. Ona we wakĩinũka. No nginya tũkainũka. No nginya. No rĩu mũndũ endagwo rĩrĩa atainũkĩte. Yes. Ageka the best. Ageka the best. Ũrĩa tũgekaga. Ũrĩa mwekire. Tũtarĩ tũrainũka. Rĩu tũinũka tũtige gĩtigĩrĩ age nao meke the best. Na nĩrona ta mareka the best. Rĩu tũkarora tũkona kana nĩ the best.
Die diaragia. Very good. Karibu sana. Asante. For sure, ni mwarutire wira mwega. We can feel it. No, reke tutikari icio muthi ni turi uka tabarara ya kwarahuka umuthi turenda kumenya who is PS former PS Kibisho. Ona tutire turakinya kwa Kibisho twambe tuigue maritwa make ni mariko na karibu sana. Na ndirona wina itonyo rega muno ria Avai Lodge and Spa. Ona kuu no turikinya. Na kuu no turikinya. Ndio njira na mathaa. Wina mathaa kinya thaa 8. Twire maritwa maku. Ui mariku. Joe Kibisho dagitari. Tondu he mangĩ tũkĩhithaga. Mothe ndũraitha, mothe nĩ kwĩitorũra. Njĩtagwo Karanja wa Kĩbico. Karanja Kĩbico. Iria gũbatithio. Ti rĩu ngwendaga kwĩhitha. Ũmũthĩ wĩ mũtego-inĩ. Wa Mbea. Ũmũthĩ wĩ mũtego-inĩ wa Mbea. Ndabatithirio 1978. 74. Paminas. Paminas. Haya. Paminas. Hey, Paminas. Aba uhota kulispera ngohe ciringi magana meri. PERMINUS. Paminas. Ndina magana meri. Ndanyita. Bas. Paminas Karanja Kĩbico. Ũgũciarwo nĩ maitũ wĩtagwo atĩa? Muthoni. Aya. Tanie. Aga nikio kinyendete uguo. Kejigua kaundu. Haya, that's you. Maito wanyu etagwo Muthoni. Etagwo. Oh, the late. Etagwo Muthoni. Oh, pole sana. Ageyathie na mbere na kumwe kihuruko gitathiraga. Na kebaba wanyu. Etagwo wa Kĩbico Njogu. Njogu Kĩbico. Wa Kĩbico. Wa Kĩbico. Etagwo Kĩbico. Yes. Huo no nginya gukorwo muthe etagwo hena Kĩbico. Kĩbico koguo etagwo Karanja. Wa Kĩbico Njogu. Njogu. Gerard wa Kĩbico Njogu. Oh, wa Kĩbico. Oh, very good. Na riu guciarwo wi mwana wa kaigana? Karugano kau. Ni karaya. Wa gatandatu. Wa gatandatu. Ndiye kwira Muthoni ndatuire. Twaciarwo Muthoni akuire 1972. Hindi ona ndwari mwambu kwambata mahindi-inĩ we. Tũrĩ andũ mũgwanja. Ciana mũgwanja. Na wewe wa gatandatu. No rĩu agĩkua. My father ndakĩhikirie ũngĩ. Ũkĩhikia mũtumia ũngĩ. Etagwo nake o Muthoni. Nake mũthee na appetite ya Muthoni. Na no mũthuri mũgĩ. Arĩ na kaũndũ ndiĩ Muthoni mwĩkaga. He kaũndũ. Ka Muthoni. Is a secret. No tũtirĩ atumia oru. A wonderful woman. Ũrĩa rĩu agĩtũrerire. Nake akĩgĩa ciana 8. Rĩu gwitũ tũkoragwo andũ 15. Na nĩ muoine inyuothe. Rĩu ona ti acio 15 ũgĩkiuga tondũ gwitũ tũrĩ andũ fertile. Ithuothe nĩ tũhikanĩtie na tũkahika. Rĩu tũkoragwo andũ 30. Ona arĩa aramakia nĩ atĩ harambee ĩngĩ misbehave no mũthake mũbira. Rĩu 15 na gwitũ tũciaraga twana twĩrĩ. Nĩ tũthiaga mũno. Mũthiaga. Ũngĩ multiply 15 rĩngĩ uge na 3 kana 4. Yes, you can see. Ona nĩ 60. Yes. Rĩu gwitũ wathio mũcemanio wa family. Nĩ kĩharo. Ũkoragwo ta baraza. Wow. Na rĩu tũgĩkũra nĩ andũ 15. Magĩkorwo nginya ũkorwo wĩ very sharp. Yes. Tondũ na sharing. Tondu muthee wa Kĩbico araruta wĩra ũrĩkũ mathe anehurũka? Muthee wakwa arutaga wĩra Kwareri. Kwareri? Eta kĩ? Andũ aya gũtũgũta. Na kũhata. Casual. Groundsmen. Arĩa magĩraga mĩcara arĩa Karoreni cash. Ciringi. Gũtũgũta. Nake mũtumia nĩ kũrera. Mũtumia ndakĩrĩ gĩcagi. Mami wanyu akũhurũka hihi wĩna ta mĩaka igana? 5. Nĩ njũĩ nĩguo arenda kũmenya. Rĩu nĩ atumia othe maciarirwo thĩ ĩno mangĩarwo raini njĩrwo thura nyũkwa ndingĩmũmenya tondũ ndarĩ wa mĩaka 5. Tiga kũmaka. Noguo kĩrathimo. Ta maka mũtumia ũcio matu-inĩ nĩ ekuona wambarario nĩ Ngai wambarario watuĩka nginya PS wa interior. Wow. Ahurũke ũhoro. Rĩu nĩ ũkũingĩra cukuru? Ĩni. Ũkũingĩra kũ?
Nũngĩakĩamba kũnjũria kũrĩa ndaciarĩirwo. Mũthireke njuge. Kotekũbangĩte. Njorua nĩũrarũgĩra nja. Kotekũbangĩte ciũria Mũthoni. Reke njuge for now tũrĩ na mũgeni handiko. Mũgeni ũyũ na wa Mũnyoro same. Nĩ mũgeni mũremi. Nĩ WhatsApp group. Ũgũciarĩrwo kũ? Pumwani. Nĩkĩo renda korwo nĩ gĩcagi ndũrendũkia kwĩra. Njiguaga ndaciarĩtwo ndĩ wa kiro 2. Hiya, mama ndakĩrĩte kanyamũ. Thĩna ũrĩa warĩ mũingĩ nĩ kũnjetha mĩrengetinĩ tondũ nĩ kana ga kiro 2 na hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ incubator no kaigirwo mĩrengetinĩ. Rĩu hakorwo gathĩna. Waciarĩirwo Pumwani? Tondũ nginya mũtumia wa mũthee witũ wa Kĩbico araikara gũkũ tondũ mũthee araruta Kwareri. Acha. Ithuĩ tũikaraga gĩcagi no gwagĩkinya hĩndĩ ya kũgĩa ciana nĩ ũgĩthikwo mũthee nĩ ũndũ wa safety either ũgĩre nyũmba kana ũke Pumwani. Maũndũ nĩ merĩ. Rĩu niĩ ngĩgĩa bahati ya kũgĩrwo Pumwani. Koguo he amwe magĩrĩirwo mũciĩ. Of course. Wow. Andũ aingĩ. Nawe ũngĩũria wega ndũngĩmenya wega. Nĩ ndĩrona kaũ Pumwani harĩa hokagĩra nĩkĩo taranĩrĩra ũciarĩrwo thibitarĩ. Wow. Kwanza ya Nairobi. Ya Nairobi. Koguo waciarĩrwo Pumwani no igua warĩ na kiro 2. Nĩguo njĩragwo. Haiya. 2. 2 kilos. 2 kilos. Rĩu nĩ ũgũcoka gĩcagi twanjie hau. Rĩu mai mathagĩkua andũ rĩu tondũ ndĩ wa mĩaka 5. Ũgũciarwo ikare Nairobi? Wamũirie mũthee bangĩte tigũkĩamba tũikare na my sister Nairobi gakanomereire tondũ nĩ ithuĩ anini. Rĩu tũgĩikaranga Nairobi hanini ebanga tũcokio gĩcagi kwambia cukuru. Koguo rĩu akũhurũka mwĩ Nairobi kana akũhurũka mwacoka gĩcagi? Rĩu kũu ndingĩmenya tondũ agĩkorwo nĩ ũramenya wĩna kiro 2 ekomwe ũrachu. Not to be very honest. Ndingĩmenya mũthenya ũcio wa kũhurũka kana no tũtiagĩikaraga Nairobi. All right. Ũngĩagĩikaraga Nairobi kũ na nĩ nyũmba iria cia 10 by 10 kũrĩa Makongeni. Rĩu nĩ mwacoka gĩcagi. Waigua andũ 7 no mahote gũikara 10 by 10 ona mũngĩpangaga mwaikaraga mũrũgamĩte. Aca mũtingĩiganĩra. Rĩu nĩkĩo tũraikara gĩcagi na gĩcagi kwarĩ kwega. Gĩcagi nĩ kũ? Kĩrĩnyaga. Kagio. Wĩ wa Kĩrĩnyaga harĩa he thoko ya Kagio. Kĩrĩnyaga Kagio. Kũu nĩkuo kwanyu? Kũu nĩkuo gwitũ. Rĩu ũgũcoka kũu na wanjie cukuru? Ti gũcoka. Ti ũroiga gũcoka nĩkĩ. Kuma Nairobi? On and off. On and off. Rĩu mũthee ndaikarire mũno nĩ ebangire na ihenya nĩ athuri arĩa ũngĩ. Ekũreka ũrĩa ũngĩ atuĩke ngingo. Arĩa mũthuri mwaganu. Rĩu ũguo nĩ kuga atĩrĩrĩ last born. Wa Mũthoni wa mbere. Mũthoni mami witũ nyina wa Kĩbico. Na first born. Wa Mũthoni witũ. Mũthoni tu. Nĩ kuga nĩ matiganĩte na mĩaka. Ũyũ ndakĩambĩrĩria fresh. Yes. Rĩu tiho rĩu akĩanjia kaunti ya 1 to 8. Yes. Wow. Amba arũgamĩra 7 ũkĩaria ũkamenyagĩrĩra Mũthoni 1, Mũthoni 2 na Mũthoni 2. Ndĩritho. Rĩu waingĩra cukuru kũ? Kũndũ gwĩtagwo ithuĩ tiathomeire ici mũthomagĩra ciĩtagwo group of schools. Aca. Ĩtagwo Kathaka Primary School. Kathaka. Na wanjie na kei. Kathaka. Kũrĩ andũ aingĩ mũno maugaga Kathaka. Kathaka Primary School. Na waingĩra kũu? Nĩ twakĩmĩbatithia no tũmĩte rĩrĩ group of schools. Group of schools. No rĩu kũu nĩ standard 1 primary. Ndathomagĩra kũndũ gwĩtagwo Kathuthinĩ. Kathuthinĩ nĩ primary. Reke njuge ndĩarĩ primary. Nĩ kanitha. Yes. Kanitha iria ciakorwo na nursery school. Kũrĩa ibuku rĩakoragwo nĩ tĩri. Ũkaigwo gakona-inĩ gaku. Mũkandĩka. Arĩa wandĩkagĩra. Ũgacoka ũgatharia ũkĩinũka. Wow. No tondũ matiakĩambirie primary. Ndagĩthire the nearest. Kathaka Primary. Kathaka Primary. Na nĩ ũgũthoma wega? Mũno. Ha gĩthomo. Rĩu hau no nyende tũikare biũ. Ha gĩthomo.
kuu twari sharp shooter. Yes. Nĩ gũthoma wega. Bithi nayo hĩndĩ ĩyo. Aca reke mũthee ndakanjigue. Muoyo. Aca kũrĩa igũrũ. Ahurũke ũhoro. Ndakaigua kĩhenania. Ngĩmũcambia. Ũhoro wa bithi gwitũ tũtiarĩ problem. Okay. Raigua nĩ yandĩkĩtwo kwa reri. Koguo ena ka-income. Yes. Na tũrakĩrĩma kahũa. Na tũindo tũngĩ. Koguo tũtiastrũgũra. Na ningĩ hĩndĩ ĩyo gũtiarĩ ho bithi. Yes. Acha. Kĩarĩ free primary education. Yes. Kwarĩhagwo 25 bob. Mũndũ akinya class 7. Yes. Cia kĩgeranio. Ici ingĩ nĩ free. Yes. Koguo gũtiarĩ issue ya fees. Acha. Na nĩ ũgũthoma, were you talkative? Warĩ kana karia kana warĩ kana kamũthemba karĩkũ? Guess. Karemi. Aca. Rĩu nĩ wambia kũhenania. Niĩ ndarĩ. Warĩ ho. Ndũĩ aciari makora othe matuĩkaga namba wano. I'm sure ona mũkĩaria na baba wanyu akwĩra rĩu niĩ ndĩ cukuru ndatuĩkaga namba wano. No yakwa yarĩ true. Yes. Number 1. Yarĩ true yakwa. You're a quiet boy? Not quiet, research. Reke njuge like the others. Like the others. Quite talkative and playful. Playful. Na kana kogi. Number 1. Throughout. Wow. No kĩratũ nĩ ũrekĩra? Aca. Gũthoma ũtarĩ tũratũ. Ndiĩ kana no ngoni kabisa keho. Kabisa kau nĩ kangenagia mũno. Warĩ kana gatarĩ tũratũ? Tũratũ twake ndũĩ tũratũ ti twega no tũkũhihinye twara. Twendaga gũikara. Kwĩumia. Twendaga gũikara tũtarĩ tũratũ. Mũtiarĩ ndwekĩra tũratũ? Acha. Wow. Kũroragwo atĩ mũndũ akĩrora nyamũ ĩrĩa ĩtagwo tarora mbica ya WhatsApp. WhatsApp profile. Profile picture. Kũrĩa ĩroragwo. Ĩroragwo roha settings. Woi. Nĩ wega gaka karũgamĩte? Ĩni. Rĩu stairo yakoragwo ũguo. Na gaka kanyitĩtwo nĩ ka your last born. Aca. Kau nĩ kama niece. Your niece. Wow. Wathomirie ũũ. Nĩwakĩona stairo. Nĩ ndona stairo ũrĩa ũraroma. Rĩu twarĩ Sunday best. Ũtherete piũ. Rĩu hau kwarĩ mũthenya wa Sunday tikĩo tũrakĩhũrwo mbica. Tũtũmĩra Stacy. Nĩgũtũmĩra Stacy. Ahota kũhutio. Naona history repeats itself. Naona fashion ni ũrĩa weta kagũrũ. Ũyũ nĩ makũraya. Sunday best nĩ gwĩthamba kũgũrũ. Nĩgũcoka ndĩmũtũmĩre gabica kau. Ũguo nĩguo kwahandaga. Koguo gũthoma ta ciana iria ingĩ ũtarĩ tũratũ. Normal school. Rĩu kũrĩa gwitũ Kathaka Primary School. Kathaka Primary School nĩ irathi iria cia tene. Nĩakoragwo ndirica. Everywhere was an entry. No wecirie kũingĩrĩra ndirica kana mũrango. Marima. Kule chini nĩ matope. Koguo tools of trade ũgĩthiĩ cukuru kĩroko nĩ mondo ya mabuku na kabũyũ ka maĩ agũita kĩrathi. Harĩa ũgũikara. Na tondũ hĩndĩ ĩyo kwarĩ na discipline. Rĩu mũngĩkĩrehe thĩna kĩrathi mwambaga mũgaita maĩ mũgakomoa. Hau ndoro-inĩ. Nĩ ũndũ wa discipline. Yes. Rĩu nĩguo twathomire. Wow. Noguo nĩguo andũ othe magĩthomaga. Ti atĩ yarĩ special for me. Aca. Mĩaka ĩyo. Na wakinya class 7. Ĩyo nĩ 19. Nĩ wega kũgweta tondũ. Tũtigagũkũrie mũno. Twahota gũcemanagia bara. Weciria tũrĩ arika. Kau nĩ kega. Ona tũngĩanjia haha waciara wĩ kiro cigana nĩ mwaka ũrĩkũ? Hau nĩ hangĩatũgaidi. Ũcio hau ũgĩciarĩrwo Pumwani waciarwo mwaka ũrĩkũ? 1967. 1967. Ũrĩ o mwanake arũnja ndakĩrĩ mbere. Ũrĩ o anake arĩa tũnyemereagĩra gũkũ town. Reke njuge atĩrĩrĩ. Rĩu ũrakinya kĩrathi gĩa sponsor. Reke njuge atĩrĩrĩ. Tũngĩcokia thaa na thutha. Na ngorwo ndokĩte na kũu kwanyu Nyandarua.
hota kuigua ta ndĩ baba wanyu. Wena ugeretie Robert. Roger 74 no uthiete wega. Rĩu natharĩ kũrĩa ngũkwĩrĩte Gathũthĩ primary school. Yes. Kũrĩa mabuku makoragwo tĩri. Na ti exaggeration. Aca. Mwandĩkaga thĩ. Andũ a hĩndĩ ĩyo mũndũ athiaga tĩri ũgekwo atĩ ũkorwo wĩ loose. Yes. Mũndũ akaheo gakona gake. Ũkandĩka gwakinya thaa mũgwanja. Ukainuka. Rĩu githĩ ndĩrona ndĩ Ngai tondũ nĩtũĩ kwandĩka. Wow. Atĩ wandĩkaga thĩ. Yes. This is serious. Twagĩthiĩ that was 1974. Yeah. Twathiĩ Kathaka. Kathũthĩ church. Yes. Ĩyo ndĩarĩ school hĩndĩ ĩyo. Then akorwo nĩ ũborwaga biũ nĩ ũkũmenya korwo patron wa kũndũ gwĩtagwo Gathũthĩ Hope Foundation. Yes. In honor of that. Wow. Tondũ that is the beginning. Kũrĩa foundation yaku yanjire hau. That's the foundation. No, and that's why I honor it. Wow. So twakĩambia hau 74. Igua rĩu kũu gũtikĩrĩ na cukuru ya gũthiĩ. No ũthire neighbor. Wathi Kathaka. So there is a neighboring school. Kathaka. Yakinyĩtie nayo yambĩtie class 1. Yes. Ĩgakinyia 4. Nayo yarĩ o njerũ. No at least ĩkĩ mbere yakwa. Yes. Ũgĩthiĩ kũu standard 1 1975. Tũgĩikia mĩaka biũ. Nginya 1981. 7 years ũgĩmĩtara. Yes. Hĩndĩ ĩyo nĩrĩo ndekire CPE. CPE. Etagwo Certificate of Primary Education. Nĩ ũkũhetũka? Rĩu ũhoro wa kũhetũka tiga gũtinda ũkĩnjũria. Nĩ ũrĩa wahetũkire? Gĩaga anja everywhere. Nĩ kũhetũka? Rĩu nĩakoragwo has not been a challenge. Yes. Rĩu wendĩke CPE? Rĩu CPE nĩ kũrĩa ciothe. No gũcoka ũthiĩ rĩu ndũgĩthiĩ form 1 high school. Ũkũingĩra kũ? Kabete Technical School. Ĩyo ndũmĩũĩ no rĩu yatuĩkire college ĩrĩa ĩkoragwo harĩa Eni. Ũgĩthiĩ Ũthĩĩrũ. Yes. After Kangemi. Ũgũka Nairobi? Rĩu ndiagĩũka further studies. Kabete 1982. 1982. Hĩndĩ ya ku. Actually ku yahingĩrĩirie mũno gũkũ tondũ yarĩ 1st August. Na twahingĩte cukuru 30th. Nyitĩrĩra hau ha further studies Kabete Technical. Mũndũ ũgwĩtwo Mwora Wanjikũ tũthomere mohoro tũcokererie na njorua ya kothi. Twĩna Perminas Karanja Kibisho wa Kenya Nairobi. Nĩ mohoro ma kameme kayũka mũingĩ. Nĩ kũroneka ũhoro ũcio wa kuoya honge ici akacikĩra rungu rwake ti ũndũ ũrarĩkia kana wĩna ũtheri mwega, na nĩ kũroneka nĩ ũndũ ũrenda kũhũthĩrwo gĩsiasa. Ngiomba county government ifanye kazi. Ukitaka kununua mali ya umma alafu nunue sahihi kiholela, in 2 years time tutakwambia chukua mali yako. Ukikuja hata watoto wanahangaika na njaa, hakuna maji, tunahangaika tu. The first question I got when I went home last night from my wife, he wanted to check my pocket if I had any legal money. Oma weigĩrĩrĩku no shaba ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice. Thirikari nene na thirikari ya kaunti ya Nairobi kwĩrĩkana marĩ na njama ya gũthararia mũcemanio wa Rigathĩ Gachagua na arutwo mathomo ma ũrigitani University-inĩ ya Kenyatta kũhũthĩra thibitarĩ wa Rifaro. Nĩ ceceni yaku ya kĩmerera kameme kayũka mũingĩ ngĩkwamũkĩra metha-inĩ itũ ya mohoro ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa thita njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. Makiri na makiri ma mũingĩ no mathiĩte na mbere na kwĩyumĩria kĩharo-inĩ kĩa Jomo Kenyatta gweterera mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua. Angĩ nĩ mahotire kũingĩra kĩharo-inĩ kĩu thĩinĩ ĩndĩ kũrĩ nao mahingĩrĩirio nja wa kĩhingo nĩ maobitha a borithi. Reke rĩu twambe tũnyitanĩre na mwandĩki witũ wa mohoro nĩwe Mobi Wachege ũrĩa ũrĩ kĩharo-inĩ kĩu thĩinĩ atumenyithie ũrĩa maũndũ maikaire ihinda-inĩ rĩrĩ. Mobi, Mwaro wĩ mwena waku tũmenyithie. Nĩ ngatho mũno makĩria Mwaũra wa Wanjikũ ũranyamũkĩra wega kuma kĩharo kĩa JKIA kũrĩa twĩkinyĩtie gũthiĩ na mbere kũrũmĩrĩra ũrĩa maũndũ matariĩ mbere ya mũtongoria wa kĩama kĩa DCP Rigathĩ Gachagua ekinyĩtie, na nĩ tũramũtanya ndagĩka o yothe kumanagia na rĩu nĩ atongoria matiganĩte mekinyĩtie
arĩ nĩ hamwe na arũmĩrĩri ake. Ririkana akoretwo icera-inĩ bũrũri-inĩ wa Amerika kwa ihinda rĩa mweri ũmwe na nuthu, na kuria aracokereria muthenya wa umuthi. Ririkana muthenya wa ira munene wa borithi Douglas Kanja ni arakorirwo agitariria ati o matire na thina na gucoka gwa Gachagua na megukorwo makimuyukia ta mukenya o wothe, koguo gutire na maundu maingi kana tuonete marathie na mbere mugaru na uria mabatie guku kiharo-ini giki. No hau gabere tukorirwo tukiona amwe a arumiriri ake makigirio kuingira, no guku thiini gutire na maundu maingi, no arumiriri ake mekinyetie magithiaga na mbere kumutanya korwo agikinyia guku, na ni mbere ya ithurano nini iria ibatie gukorwo igitabanio mweri-ini wa Novemba. No mbere ya gutariria makiria mwaura ni wega tukorwo tukiananiria na amwe ya atongoria na arumiriri ake makia DCP, umwe wao ari uria wari CEO wa NHIF na uria urahitahitanira giturwa kia governor kaunti-ini ya Naikuru Geoffrey Mwangi, atwire gitumi gia gwikinyia haha nekinyirie mathaa mariko hihi. Thengio muno hamaritwa ni Geoffrey Gitau Mwangi kuma Naikuru, na tukinyire guku rucine twetereire mutongoria witu Rigathi wa Gachagua uria arauma kuria mucii wa Amerika acoke guku mucii, na tuguku turi andu aingi muno na turenda atwire ni kiaronire kuria, na ithu tumwire maria tuonete guku, na muno biu andu aria atigire, andu aria mamuhagurire riu ni maramenyekanire ni bia mahetwo na ni maheagwo mbeca, na andu acio nigo turauga twathi githurano-ini no nginya mathi mainukite ta one time. Thank you muno. No akigwa mawoni kuma kuri mwe wa atongoria guku aria mari guku, na maura no tuguthie na mbere kurumanirira na maria mothe mekwiyumiria nginya riria Gachagua egukorwo agikinyia na kuria megukorwo makierekera micemanio ria megukorwo magitabania. Kwa ihinda riri Mwaura, reke njokie kuri we. Nĩ ngatho Mobi Wachege, nĩ riboti yona no tũgũthiĩ na mbere na gũkorwo tũgĩkũmenyithia ta ũrĩa maũndũ megũkorwo makĩyumĩria, na ona mũtongoria ũcio wa DCP aingĩra kĩharo-inĩ kĩa ndege gĩa Jomo Kenyatta no tũgũkũmenyithia. Na kũngĩ nakuo kĩama kĩa DCP kĩrakuruhania atongoria thirikari-inĩ nene hamwe na thirikari ya atongoria thĩinĩ wa thirikari ya Dr. William Ruto na mũbango wa gũkorwo makĩhũthĩra nyanake nĩguo icũngĩrĩrie ngũĩ, wanangĩki oro ũndũ ũmwe na ũici hĩndĩ ya gũthaganwo kwa mũtongoria wa kĩama gĩkĩ kĩa DCP. Mũnini wa mũtongoria wa kĩama kĩu nĩwe Cleophas Malala erĩte andĩki a mohoro atĩ minista wa ũgitĩri wa bũrũri Kipchumba Murkomen, gavana wa Nairobi Johnson Sakaja hamwe na gĩkundi kĩa ambunge ya icigo ngũrani cia Nairobi nĩo mathaganĩtie mũbango ũcio. Unfortunately, last night we have been informed that the Nairobi County Governor, in course for Interior, Mr. Kipchumba Murkomen, held several meetings and have activated their state-sponsored goons to cause harm to innocent citizens. This is being done by one chief of staff in connection with the following members of parliament: George Aladwa and the Dagoretti North MP, Mama Beatrice Elachi. The duo have expressed instructions to the goons to loot, destroy property and harm people and then blame it on DCP and its members. Please, Mr. Murkomen and Mr. Sakaja, do not burn down our country with your irresponsibility and carelessness. Arutwo wa University ya Kenyatta rĩu nĩ mahingũrĩirwo mĩrango ya gũthomaga thĩinĩ wa thibitarĩ wa KU Referral thutha wa ngucanio cia ihinda ta ũrĩa tũramenyithio nĩ mwandĩki witũ Rose Mwangi. Gũcokereria kwa arutwo acio arĩa mathomagira mathomo ma ũndagĩtarĩ University-inĩ wa Kenyatta thĩinĩ wa thibitarĩ wa KU Referral, kũrĩa mabatie gũkorwo makĩongerera ũgĩ makĩria gũkinyanĩirio thutha wa cikaro ngũrani ta ũrĩa Zainab Ngura, mũrũgamĩrĩri thibitarĩ-inĩ ũyũ aratarĩria. Today we are actually marking a major milestone where we are able to open our doors to KU medical students today, and they have reported and they are now going within the clinical areas. Arutwo igana rĩmwe a mbere nĩo mambĩte kũgĩa na mweke ũcio. Today's session we've had almost 100 students who've attended the session itself, but from 1st of September moving forward we are having potentially all of the level 3
year 3, year 4, year 5 and 6 rotating. Arĩa matacokia matũgĩrĩtio nĩ arutwo acio na arĩa maugĩte makoretwo magĩthiĩ thibitarĩ-inĩ wa Kiambu ĩndĩ marakoretwo magũmĩirwo nĩ moritũ kĩhĩri, mamwe mamo arĩ mĩgomo ĩrĩa ĩkoretwo ĩgĩthiĩ na mbere thibitarĩ-inĩ cia Kiambu. And I'm excited to see how we're going to work together with the hospital to make sure that we can get the best from the hospital. Sasa tumekuja hapa kwa sababu migomo pia imekawia kule Kiambu na tunahitaji, unajua, ndo tuweze transition into each year, tunahitaji kufanya mitihani na pia tunahitaji kumaliza our clinical rotations. And we've been fighting for this for a very long time. Even in last year, but one went to parliament and filed a petition to actually get this hospital. Mnaelewa kuwa kumekuwa na strike katika Kiambu County na hiyo imetupasa kuwa tukuje hapa tuweze kukamilisha some of the remaining clinical sessions. Kameme kauka muingĩ thibitarĩ-inĩ wa KU Referral, njĩtagwo Rose wa Mwangi. Na riboti ya Rose wa Mwangi nĩyo yatũtirihĩra mohoro maitũ ma thaa thita mangĩ nĩ ciehanda thaa mũgwanja, njĩtagwo Mwaũra wa Wanjikũ. No shaba nĩ mohoro kuma Kameme Kayoka Mũingĩ. Wareherwo nĩ Farmers Choice. Mũtũrĩre nĩ ũgemaga rĩrĩa wĩ hamwe na family yaku ũgĩkũngũĩrwo anniversary, mũkĩrĩanĩra irio cia hwaĩ-inĩ na mũgĩkenanĩra na arata weekend. Na maũndũ macio mothe Farmers Choice nĩ ĩratwarana nawe ikinya gwa ikinya, ĩkarehe mũcamo mwega, gĩkeno na gũtũcokanĩrĩria. Farmers Choice to gĩa kũrĩa tu, nĩ gĩkeno kĩa mahinda mothe. Nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra mwena wa Dubai, kũndũ kwĩna mĩrutĩre mĩega ya mawĩra na mĩcara mĩega ya kuma ngiri 40 nginyagia ngiri 50. Rĩu mweke waku nĩ mũkinyu. Kũrĩ na mawĩra maumĩrĩte ma atwarithia a taxi, atwarithia a nduthi, wĩra wa security, mĩako-inĩ ona mawĩra ma cleaning. Wĩyandĩkithie o rĩu thĩinĩ wa M-Ajira ũnyitithanio na mweke waku. Ririkana nĩ ũrabatara gũkorwo na valid passport na ũkĩregister nĩ ũra-upload passport photo yaku. Kwĩyandĩkithia ndũrarĩhio ona kĩ. Ndeto yagĩrĩire haha, ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ nĩ ũkuona mweke wa kũrũgamĩrĩrwo nĩ Youth Fund na Uwezo Fund, na nĩ ũraheo training kamũira wambĩrĩirie wĩra na ũnyitithanagio na andĩkani arĩa matĩkĩte na akwĩhokeka. Ingĩra rũrenda-inĩ www.m-ajira.com o rĩu wĩyandĩkithie wĩgĩre na wĩra ũmũthĩ. Nĩ wĩriragĩria kũruta wĩra thĩinĩ wa rũhonge rwa ũrigiti, ũka Kenya School of Medical Science and Technology main campus ĩrĩa ĩrĩ Thika Central Memorial Hospital thutha wa Huduma Center. Nĩ twĩyandĩkithĩtie na Ministry of Higher Education na TVETA. Tũheanaga kothi cia perioperative theatre technologies, nutrition and dietetics, community health, orthopedics na ingĩ nyingĩ. Oho, wĩna mweke wa kũheo scholarship ya 25%. Wĩyandĩkithie o rĩu kũhetũkĩra ksmst.co.ke. No ũtwarĩrie na thimũ kana WhatsApp 0701 257 692 kana 0751 308 900. KSMST main campus. Tukoragwo na intake January, May na intake cia September nĩ irathiĩ na mbere. Wa Muthoni yo hundi guku ingiro wa Mwangi no ngimorerira na atiriri ni ugeretie muti wa ngimoretwo Spencer Premium. Haya asha ucio ni ureko ningi ndagikurehera ugerie na wona wari uyu madukagerie ungi uri inaga ururu penzi Spencer uko wapi tamu wako wa kipekee ichokoza nikubonde ladha yako wacha tu ukatamo Spencer na nyeupe Spencer yapatikana kote nchini, bei yake is the best. Spencer, tulete familia pamoja. Right, thank you so much. Good afternoon. Shiedete wega thaa thita na ndagĩka 16 andĩraigua no mũrathi na mbere na gwĩka countdown ya touchdown ya ndege. Ndĩreciria pilot angĩmenya ena andũ 400 no he client ũmwe wake tũrĩ na bata nake mũno
niwe twetereire giki ni githaru giki gia kulanda na ithuĩ tũmũige kuo na njorua itũ ya kothi twĩna Dr. Paminas Karanja Kibisho na tũgĩcokereria ndĩrenda ũndĩhere biru ĩmwe ya Shell Fuel Save. Yes, Shell Fuel Save ni maguta mega ma gĩkĩro kĩa igũrũ mathondeketwo na teknolojĩ ya kĩrĩu gũtigĩrĩra atĩ nĩ maramenyerera engine ya ngari yaku bobo, yani system yothe maguta mageraga igakorwo ĩcwa dakta igana kwa igana. Wana watu kunywa maguta we ndereba wa boda kana taxi kana lori kana bathi itinga kũrĩa Narok kũrĩa gwa Simon Kuluo ũkaingĩra kĩnyũrũ kĩa maguta gĩa Shell ũkanyua Shell Fuel Save kwĩna petrol na kwĩna ya diesel. Tũkĩgita tũrenda kũgita na mabati ma Kidani mabati mabati mega ma gĩkĩro kĩa igũrũ marĩa mena teknolojĩ ya kĩrĩu nĩyo ĩtagwo Aluzinc gũtigĩrĩra atĩ mabati nĩ maikara ihinda iraya. Kidani mabati mena mabati matiganĩte ta Kidani Corrugated, Kidani Box, Zigitile na Kidani Prime. Maya mothe maronekana thogora mwega na delivery ni within 24 hours. Namba ya thimũ ya Kidani mabati ni 0709 118 300 0709 118 300. Maridadi Motor Sacco nĩ marakũhe kamweke ga kũigithia biacara-inĩ njerũ ya kwendia na gũkombanĩra nduthi cia thitima nĩcio EV bikes. Nĩ ũndũ mũhũthũ, ũragũra nduthi ĩyo ya thitima ũkamĩtiga Maridadi Motors mamĩkombithie nawe ũkaheo kĩndũ o mweri mũbango-inĩ wa lease selling. Harĩ nduthi ya ciringi 300,000 ĩrĩa ĩroka na beteri yayo ũrĩamũkagĩra ciringi 9,500 o mweri kahinda ka mĩaka 2 na ũkaheo bonus ya ciringi 150 thutha wa mĩaka ĩyo 2 na twĩna mũbango wa kũrĩha kahora kahora. Wĩnyitithanie na Maridadi Motor Sacco umuthi wĩyonagĩre kĩndũ o mweri. Tũhũrĩre thimũ kũhĩtũkĩra 0709 888 333 kana tũcerere wabici-inĩ citũ Ridgeways, Kiambu Road, opposite Total Petrol Station. Rĩu wona watũmĩra maguta ma Shell Fuel Save ĩrĩa rĩu nĩ njega na ĩkagĩrithio makĩria ũrathiĩ kilomita 15 makĩria o itangi. Yani ĩyo nĩ wiki ng'ima ya gũtwara ciana cukuru, thikũ 2 makĩria cia gũthiĩ wĩra na thikũ 3 makĩria cia kumagara. Thiĩ makĩria gũkĩra hau kabere wona watũmĩra the new Shell Fuel Save ĩrĩa thondeketwo na ĩkagacĩrithio makĩria. Rĩu kũu nĩkuo gũthiĩ kũnene. Actual effects and benefits may vary according to vehicle type, vehicle condition, and driving style. Visit www.shell.co.ke for more info. Hihi nĩ ũĩ nĩ kuuga atĩa gũkorwo rĩ thĩinĩ wa network ĩrĩa nene mũno Kenya hamwe na Kenya arĩa angĩ makĩria ma milioni 50. Ũũ nĩ kuuga atĩ no ũtũme na wamũkĩre mbeca mahinda mothe o harĩa hothe ũrĩ. Ona ningĩ ũrĩ na Safaricom ũkoragwo na ũhoti wa kũnyitanĩra na arĩa wendete hĩndĩ ciothe marĩ o harĩa marĩ. Onaguo wĩra ũkaruta wega na ũgakinyĩrwo nĩ marĩa marahanĩka. Ikara mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ũmenye maingĩ megiĩ Safaricom nawe popote ulipo. Tuthiĩte wega mũno mĩtambo-inĩ ya kameme kayo ka mũingĩ ciendete wega thaa 9 na ndagĩka 19. Nĩ ndĩrenda gũkũhe namba ya Nokras Nkare we wĩ mĩena ĩrĩa ya rũgongo ngĩharũrũka ũguo okana ũkĩambata ũguo na Nanyuki ũgakĩingĩra hau ndagĩka cigana ũna. Yes, no wĩkage to bookings kana ũguo kiuga irio rugagwo ũtanakinya. Namba ya thimũ ya Nokras Nkare Sagana nĩ 0790 392 969 0790 392 969. Rigiji amefika bado. Ninaweza tabiri atafika kama saa 7 na dakika 40. Mtabiri wa hewa 740. Nĩ thaa thita na ndagĩka 20. Mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Majorin. Onja Majorin nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Majorin nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Majorin nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Majorin. Onja Majorin, it's better than butter. Right, tuthiĩte wega na ndũgakĩriganĩrwo twĩna date mũthenya wa Saturday tũgakorwo twĩ kũrĩa gwĩtagwo kwa Wimo Fest MKU Pavilion mwena wa Thika tũnyitĩrĩre the top duo Sekjen na the ball chair nĩ kũrĩa gwĩtagwo Yes, MKU Pavilion Thika.
Ajira maratwira atia? Ajira no maratwira kwina mawira kuria mwena wa Dubai. We ukoragwo kienda kuruta wira wa dereva, wa taxi, wa nduthi, cleaning, kwina mawira kuria Dubai. Na kira fatara wika no kwiyandikithia kuhitukira www.m-ajira.com nigetha wikire CV yaku hau na ni ukuhurirwo urugamirwo nginya thabari okondo ina fare kuhitukira Uwezo Fund. Thank you so much. Karibu bro. Yo, Buda, kwani ni TV ama tuko cinema? Ni 75 inch tu safi. Bro, si unijanuri vile umemoka. Tunua flavor pata mita. Shika 300 ml Fanta, Coke, Sprite, Crest, Tony au Novida upate chance ya kushinda mili. Form ni kucheki pekele, utume code kwa 40111 na unaweza shinda. Isitoshe kuna pesa na bundles za kushinda daily. Wazi kwa watu walio na umri wa miaka 18 na zaidi. Promotion hii ni mchezo wa bahati. Masharti na vigezo vinazingatiwa. Tafadhali cheza kwa uwajibikaji. Nambari ya BCLB 000256. Right, tuthiete wega muno mundu gwitwo Team Master Drero ati we urauga ati saa moja ai murehe kuri andu makurihite ati urauga ati rikijia gukinya thaa imwe ni thaa mugwanja we unasema saa moja usiku. Sile we muikirie gachiringi ngima toroga ya Spencer. Yes, ngima njaga ni ngima ya mutu wa Spencer. Ngima ya gikiro kia iguru one mutu mwega muno thorekete no gathio na bebe na bemo gwenda mutu mwega igira nduka-ini ndugetie mututu etia mutu wa ngima wa Spencer Premium. Right, wathie nduka-ini ona we uratuthikiriria ona we wetereire mugeni ndugageterere we kiria we mutu ome kuria ndayaruge mararia 5-star course o 7-star runa yo karuma kanyamu na ni ngima ya Spencer. Twire cia Go TV nigetha tucokererie very fast. Go TV ndiramenyithio Go TV thaici mena tafarira thaka muno iretwo Mami Club Nairobi. Neno ni uramiona wega muno we thiini wa Go TV. Hena package ya Go TV Value ire urarihira ciringi 599. Nikirwa batara gwika no kuhinya *423# kana utumire My Go TV app nigetha urihe Go TV Value package ire uraneona ciringi 599. Kana handu ungiaka mucii waku Vatican Homes ni maragwitira project yao prime muno mwena wa Nakuru Baruku kuria urenderio broti kuma AK1 nuthu eka quarter eka o nginya 8th eka. Project ino iri rugura Catholic Diocese of Nakuru iri kilomita 19 kuma Nakuru CBD farafaraini ya Nakuru Nairobi Highway hakuina Kingdom City. Guku ni kundu kwega kwina gated community ugitiri ni mwega kwina thitima farafara ni njega kwina kanitha na kwina mai. Eka urenderio na bei ya gutumura ya 6.5 million. Nuthu eka urenderio na 3.4 million. Quarter eka urenderio na 1.7 million. No urehe deposit balance ureki na mieri 5. Weheke uhoro makiria hura 0707156813. Thank you so much. Nitoshokereria ciendete wega thaa thita na ndagika 24 twina njorua ito ya kothi. Njorua ito ya kothi ni wageithio ni muthuri wetagwo Archbishop wa Ng'ombe araiga mitambo-ini ngugeithie muno. Ng'ombe ni murata wakwa muno. Very good. Ana hoera maita maingi. Amen. Na ni wakore gwito Nyandarua County. Hari muthuri ungi wakore gwito bado Nyandarua wetagwo Councillor Johi Mwene Buri onake araiga mitambo-ini na andu ange aingi makugeithĩtie tugitwarana. Hari na andu marauga wewe patron wao Gathuthini Hope Foundation ndona mundu reto Johnny na age aige ati Mr. Kebisho alileta bus kwa shule yetu Gowndance Gikuju nituguka tugikiguaga no mwakirehero indu muga mwakikira na au kidogo tutigakiuria kirutire ku mari yoyothe. Anyway, karibu sana. Asante. Nitwashoka kabla ni woka Kabete Technical no ni wega kuririkana kabisa. Kabisa. Riu tugithie Kabete. Nduri iratu. Ona sama umwe wa guthie Kabete. Ona ti guthoma. Ni gwikira iratu. Ando makiuria uria wekuguriro mabuku. Tondu no akigua muthee na ciana 15. Yes. Riu nurona iratu ti priority. First time ni ukigera high school. Kiratu kia ngothi. Wow. Kia hakagorangi kiroko lunch time na hwaini. Tondu kingithira no wage kingi. Riu Kabete twagithie 1982. Yes. Kabete Technical. Ciarĩ thukuru icio nĩ cia Nini Road 44 yoka. Ciarĩ technical schools. Yes.
a few nĩ gũthura mwathuraga kana no kũrĩ ũrĩtwo nĩ gũthura twathuraga koguo nĩ kuo wathurire ithuĩ tũtiathuraga twathuragĩrwo nĩ headmaster okay no kũmũruta kiũĩ maũndũ makĩrĩte kagio marĩ beyond us rĩu koguo tana kũu Kabete ndũngĩmenya no motivation nĩ kũigua rĩngĩ neighbor wa next village athiĩte Kabete nayo kũiga agatikũru no ndũrĩ na motivation no ciarĩ technical schools ciathomithagia andũ gũtuĩka technicians after 4 years koguo rĩu nĩ kabarabara watema agũthiĩ gũtuĩka technician uma hau ũgĩtuĩke mason plumber electrician hands on courses rĩu kau tiko gacĩra ndakĩgera 1982 rĩu tũgĩgĩkũra mĩaka 4 ota andũ arĩa angĩ tũgĩkaga maũndũ marĩa mothe mekagwo hĩndĩ ĩyo nĩ anake hĩndĩ ĩyo nĩ ta marĩkũ rĩu nĩ ũgimarire rĩu nĩ ũtuĩkire mwanake nĩ mũyuthi rĩu kũgimara kũrĩa gwa Gĩkũyũ tũtiakĩambaga kũgimara oima class 7 ndithemba ĩyo ũkanyua cai it was a very important occasion no rĩu mĩaka to ĩragĩthiĩ na mbere koguo nĩ ũreka maũndũ marĩa mekagwo nĩ anake nĩ hĩndĩ ũreruta kũnyua gacohi aya nĩ ũkwĩruta kwĩruta nĩkĩ ndwĩkamba kũnyua hĩndĩ ĩyo handũ ha kũnyuaga rĩrĩa ĩni ĩragũrwo kũ hau eni gataũni getagwo eni karĩ kega mũno hĩndĩ ĩyo nĩ mbeca cigana ũrahũthĩra mbia cigana na hĩndĩ ĩyo kĩratũ nĩ hĩndĩ wekĩra ndũĩ nĩ ũkĩheagwo rĩngĩ igana rĩa pocket money ukauga wambe onyonge koko kama onyuage ũcũrũ wa cukuru nawe ũtigane na tũnini twaraha ũkĩruta kũnyua gacohi nĩ ũkwĩruta no njohi ya thaa cigana ndũĩ you're about how old hĩndĩ ĩyo itatu ndikĩrĩ wa mĩaka ndinakĩruta form 1 ndĩragĩkũhe rũgano rwa mĩaka 4 gatagatĩ-inĩ ka mĩaka na kĩrĩa ũreruta tũmaũndũ tũu tuothe koguo aciari arĩa mena ciana high school makĩmenyere ti wa mbere mwana kũronja gacohi tiga kũigata mwana mũciĩ twanamenyua this is okay wow twanamenyua twananyua nginya tũthigara haya nĩ ũkwĩruta thigara ona kabangi tũkũgucia kanini ndũĩ kaba kũgucia hĩndĩ ĩyo handũ ha kũgucia wakũra tondũ hĩndĩ ĩyo ĩna opportunity akũmĩeheria mwĩrĩ tondũ mwĩrĩ nĩ active rĩu macio nĩ maũndũ marĩa andũ anini mageragĩra wekire high school no nginya ũmagerere okay were you sneaking nĩ gũ-sneak mwacikaga cukuru Kabete twarĩ andũ aganu rĩu twarĩ between 1982 tũgĩthiĩ twarĩ na headmaster very tough Kabete yarĩ very big school yakoragwo na arutwo 1,000 wow na yakoragwo form 1 to form 4 no nĩ stream 6-7 koguo arutwo makoragwo 1,000 koguo nĩ ũkũhota kũra no ũnyue gacohi no ũcoke form 1 to form 2 twarĩ na headmaster ndũngĩũra ũcio ũngĩũra mwahota gũtwara na ũru na arĩ very strict mahera make matiakoragwo ma kũhũra mũndũ ũngĩnyitwo ũkĩnyua thigara etaga basa ũkareherwo bagiti ĩmwe ũkerwo thi wabici wakie ciothe unyue ciothe ũkĩrĩkania na thigara 20 ndũkenda gũciona akorwo wa snake na kũu nja wanyitwo cinikĩte tondũ nĩ wagĩtangatha nĩ wendete gũtembea rĩu egũkũiga kĩharo walk kuma kĩroko nginya hwaĩ-inĩ rĩu ndũgaciniki rĩngĩ akorwo nĩ gĩko wanyitwo nakĩo groundsman umwe agetwaga gũtwara babu ũkaheo mũtĩ wa thabuni ũkerwo wĩthambe nginya ũthire rĩu ũkiuma hau ndũkenda kũiguana na gĩko koguo mũkwanjia ũnyama kũhĩa form 3 rĩu ũcio ehera tũkĩreherwo ũngĩ twahoyanaga nake thigara rĩu endi wasta atũheaga thigara longa-inĩ mwega tondũ amidst all those chaos no twakĩhĩtũkire
Riu ugathigara ukiruta gacohi ukiruta gabangi ukigucia icio ciothe yari mixed school to bebe na tu okay boys o to miji ndori tutire turakinyira miji so post miji hindeo ungiona kairetu andu a technical school ndiũ kana nĩ ũrĩ wanyua pangi we ukamenya geria ukamenya matabahoaga kadua rĩu ũguo nĩguo mahoaga twana tũirĩtu rĩu koguo maũndũ ta mau tũtiarĩ tondũ ndũngĩhota kũmenya ũrĩa ũgũkera rĩu tuonaga kababangi akorwo nĩ ũrenda kũhũa matakaboe matarĩ bangi handũ ha kahiki na mukihetoka tukuhetoka wega so no sinikete shukuru you've done whatever things that the young boys do akajuge atiriri all the things that the young people do that are bad ni twasiekaga all of them all na niĩ ngĩarĩria aciari tondũ rĩu twagĩtuĩkire motivational speakers ndĩmeraga don't try to fear child tondũ tũrĩ okuo as examples ya andũ arĩa mekire everything njũru anything kĩndũ gĩothe kĩũru gĩkagwo nĩ ciana ici no harĩa angĩ magĩa bahati rĩu tani Ngai agoka in good time ugatiga maundu macio riu ndinyuaga bangi ndatigire ona njoi ndinyuaga no riu njoi ugutiga immediate kana okogwo tugukoka hora ndo njirire twina mathaa riu ni twakiuma form 4 ni wahituka wow no riu hindi yo 1985 yo ndekire Kenya Certificate of Secondary Education KCSE iria ciatara kuma point 6 igakinya point 54 points from 6 to 54 riu ina 6 you are top tondu ciathiaga atiriri your account ni 1 every subject mundu uria ekite wega muno agiaga 1 na kä å rä ekite uru muno akagea 9 na ciatarago the best 6 nä kä å rä u å raigua worst ageaga 54 na citiumaga certificate andå maheagwo living certificate no ekonania warä kuo rä u from 1 to I think 21 etagwo division 1 from 22 to something yeto division 2 division 3 na division 4 riu we wagire ki 1 division 1 gwirire horo wa kuhituka otie utindo sorry for that division 1 ndina kamweke ka bragging tondu ndire ndakage division 1 riu ona bangi icio cirĩ ho na njoi icio cirĩ ho na go sneak macio mothe Ngai agĩgũteithia ngĩgĩa division 1 no rĩu 1985 gũkĩgĩa policy ya thirikari no ĩtagwo quota system so mũndũ agĩrĩirwo when you in Nairobi Nairobi ĩkamba ĩkoya andũ arĩa mathomagĩra Nairobi Kiambu ĩkoya andũ a Kiambu rĩu niĩ ona ndagĩa division 1 ciakwa tondũ ndendaga gũthiĩ Njiris high school matiarĩ manjoe tondũ ndagĩthomera Nairobi ngĩtwarwo kũndũ gwĩtagwo Highway Secondary School Highway ĩkũ Highway South B gũkũ Nairobi rĩu ndigĩtuĩkire Bon Town rĩu nĩ Bon Town wacoka kũrĩa waciarĩirwo rĩu Pumwani rĩu twanjie connection Nairobi County Highway Secondary School rĩu gũkũ waingĩra form 5 na form 6 nĩ ũgũthoma rĩu tondũ ngwendaga gũthiĩ Njiris rĩu na ũhoro ũyũ ndĩrenda specifically ũthikĩrĩrio nĩ aciari tondũ ngũkĩendaga gũthiĩ Njiris
ndetwo highway na menyerete national school ndui Kabete yari national school. Yeah, it was national school. Na ndi mundu wa division 1. Yes. Riu highway niyo na ndaheo marua ya skuru ndio ndamiguire rita ria mbere. Oh no. Koguo ndingitikira guthii skuru ihana uguo. Na ni urakigua my father ni gutugutara guku Nairobi ko hareri na ari mwega tondu nginya ari entrepreneur ona ni atumaga nguo ari fundi no acarahani ni no gutumire nginya thuti tondu riu twagikora ukiadaptaga profession ya thoguo koguo ndari na connection yes cia cukuru icio ndirenda and tugietha muno ndonaga ni arageria we within the circumstances no sikiaga na ni riu ndoiga akorwo ndirathie Jiris gwenda guthie Kenya Polytechnic uthoma electrical technician course na ni ukiwe my father ndari muthomo koguo uhoro wa kundara na mathomo no ndarira ni andu angi oi no ari na kioneki one day yes anoga ni kunjethera cukuru akinjira atiriri akigira igana rimwe metha-ini akiuga fees ya Polytechnic ndari nayo no ya highway nayo na riu thure kana guthie highway kana njoi igana riu thie kagio kaikarage ku na menya ni ngimenyerete tumaica twa Nairobi yes riu gathabari gaka gakagio ngiona gakatikega koguo ngiuga ni nguoya ngimwira ni guthoma highway no tondu I'm not convinced riu ndathie form 5 highway yes kiumia kia mbere ndambire ku expero ukiingatwo riu kuria turahoya na gathigara na mwarimu riu koguo na ndathie highway uguthi na mutugo uyu riu thaa cia break ngakia gathigara kirathi haya riu mwarimu agicoka oro ndakuhete fiction andu aria twathomaga nao marathikiriria ni moe niguo mwarimu toima break akigwa munungo wa thigara akiuria who was smoking here gioya guoko tondu ona ndiramenya gu smoke ni uru ni kaundu wikaga akiriu turakihoyanaga mwaki na arimu kure Kabete gitwaro kwa headmaster headmaster mwega muno tago Samuel Kibenone akirigite kuhuruka a person who changed my life wow ge-expero gero riu niguo ke tusiru bio mugoka na muciari no riu ndaririkana muthuri uria etagwo Hake Bicho Njogu angemenya kwa ndi muingate cukuru yes ni guthura ingithura kana gwenda kuragwo ni thumu kana ni banga kana ni guito tondu gikuo ni certain no nginya huro kiohoro tondu guku gutire na risasi ya muguu moja ni kahiu thumu kana banga kana guito riu ngemenya ucio ndingimwira so I went to my elder brother yes ucio riu ndu ni mugithii umwire ndikwega riu ndi ugutuika my father yes so riu muthenya uria twacokire gicokio cukuru ukiura mbura nene muno muno riu tuima stage haria South B tugikinya obithi ya Mr. Kibe we were wet riu tuikurukaga mai guthigina riu headmaster akiamba akira muciari uyu ndagithie nake in quotes oime oima akinjira we ni urajua gathigara kirathi mwira yes akita muciari akimwira go home na ningero go to class aya yamba gwiciria ni itheru ona ndajira ndige ajira thie kirathi ugathombe riu
githie kirathi jetereire kana nä å kå ingatwo nä gå kå ripuka koguo form 5 yothe ngä waste tondå thiaga kirathi nuthu rä u grade ciothe nä E na F å rathiä nuthu nä kä itakĩrĩ na bata nakĩo niĩ ndĩrenda gũthiĩ Jiris kana Kenya Polytechnic rĩu gũkũ I'm rebelling na rĩu ona ngĩthama tũgaikaraga na my brother ũrĩa nũmĩrĩire ikaraga kũu Kwareri onake nĩ anjoinĩte profession ya my father no nä ega tondå no marakä hä tå nyamå twa kå ra thigara rä u August ya form 5 and this is specific to parents nĩguo mũtige kå right of children rä u August girlfriend ya my brother agĩgĩũka kũmũcerera kuma gĩcagi akemenya tondu nä karumu karĩa kaigana ta studio ĩno yanyu no nginya ngĩthame ũthama to ngĩthire tũgaikara na maibada anya no ndĩranyua tũthigara koguo tondũ ndingĩnyua twĩ nake na tũikaraga ithuerĩ one on one koguo amenya arĩa manyuaga tũthigara marĩa irio nĩ hakorwo na kahabit warĩkia kũrĩa nĩ ũraigua ũkĩenda gũikũrũkia koguo ndarĩa nĩ nguma nganyua thigara nakuu na tũbia tũrĩa aheaga twa fare rĩu ona ndamenyaga rĩrĩa ndĩrathiĩ thukuru na rĩrĩa itarathiĩ koguo ndĩna tũ disposable cash cia kũgũra tũthigara koguo rĩu ndarĩkia kũrĩa nyambaga koimĩra ngathiĩ kũnyua tũthigara na kũu nja ũgacoka tondũ ndũrenda igua ũkĩnunga tũthigara ũkarĩa itũngũrũ ndiũ kana nĩ ũrĩ warĩa itũngũrũ rũũ cia kachumbari njĩthĩ atĩ cia kachumbari ũngĩhota kachumbari makongendi atĩa kũrĩa makongendi rĩu ũrathiĩ ũkagũra ũkambia gũkaria so one day on 26th of November 1986 ngĩũria atĩrĩrĩ tondũ hĩndĩ ũndũ yona my father ndangĩkĩreka ngome tondũ ndĩ high school nĩ njagĩrĩirwo nyonanie mĩtugo ya gũthoma koguo nĩ njikaraga tũmetha-inĩ tũrĩa tũkobitable tondũ gũtikĩrĩ na furniture ngahana ta ndĩrathoma no gũtirĩ gĩthomo tondũ ona ndũĩ syllabus yakinyire kũ one day gĩciria atĩrĩrĩ 26 November that day gĩciria thigara ici na ciagĩirwo cingenagie cihana tarĩ punishment tondũ nĩ warĩa gĩtũngũrũ kĩthĩ ona nĩ ndarĩirie thigara ĩyo na ngĩmĩandĩkĩra poem karigwo rĩu no mũgĩ nĩ thigara kana nini. So I said, from today, 26th November 1986, I never smoked a cigarette in my life. Actually, I have never touched a cigarette since that day. Gĩcoka ngĩthiĩ ngĩra my father rĩu nĩ ndeciria gũthoma. Rĩu nĩ ndeciria gũthoma. Nĩ tondũ andũragia metha-inĩ na ndĩrathoma. Ũngĩthiĩ highway ngoragwo in the roll of honor. Because rĩrĩa ndeciririe gũthoma my father ona ta rĩu ndakũhega story kau his face comes to my mind. How he brightened up. Tũgĩthiĩ harĩa Bama. Hanyama. Aca. Kũgũra metha nĩ harĩ ka carpenter. Kũgũra metha kametha raised nĩ harĩa tũikaraga comfortable-inĩ ngĩmwĩra rĩu ngũrĩra kametha we nĩ ũrĩ wathomera comfortable-inĩ ndũrenda kwanza yambaga ĩgakorwo ĩhihinye rĩu ndũngĩhota gũthoma wega akĩthiĩ akĩngũrĩra na gatĩ. Then we went to the whole supermarket ndio ciĩtagwo Sunbeam. Tũgĩthiĩ tũgĩgũra gatawa ndiũ kana nĩ tawa ĩrĩa ya ngirathi nĩ tondũ kũrĩa tũikaraga base gũtigĩkoragwo thitima rĩu nĩ harenda kagatawa dedicated ka mwana ũyũ athome. Tũgĩcoka tũkĩgera bookshop ngĩmwĩra these are the books I want and
kametha kau ona gakorwo ke dedication kau ona ungigura million ndingikwenderia winako kametha kau. Yes. Oh. So decided now I want ndani na mwaka umwe hindi riu ni ndekaga maths, physics and chemistry. Noragwa kugwa na ndimenyaga ni ndo icio. Yes. Then giciria now I want to study and I will want to go to University of Nairobi. Ate Riu niguo ndireira hindi yo 26th Yes. November na ngathie gwika mechanical engineering. Ngiambia backwards. Yes. What does it need? Ibataraga 13 points. Hindi yo riu akoragwo A to F. Yes. A is 6 points. F is 0. Yes. Noragia hii. Awe ndo ikorwo na hau riu ha F. Na igutiri undu cingikwo na cingi multiply cikinye 13 points iria ciendekaga haria mechanical. So I decided because I have no time indo ici twikaga ithatu maths, physics, chemistry. Yes. Ndigũtinda ngĩbũtha na iria cingĩnogia hakiri. Yes. Ngwenda kũgĩa A ya maths icio nĩ 6 ngĩe A ngĩe ya physics icio nĩ 12 njoke ngĩe ka point kamwe ka general paper ikinye 13 rĩu chemistry nderekereria ngĩe F. Yes. So I started my journey there. Ukanji guthoma ngĩra my father atĩrĩrĩ tondũ nĩ agĩtũ dispatchaga gĩcagi mũno ngĩmwĩra ndithemba ĩno ndikwenda gũthiĩ gĩcagi ndekereria. So I started and by the end of 1987. Yes, year 6. We had only to form 6. Yes. Twatindĩkire gĩthomo kĩu. Mathabu marĩa magĩtuĩka A. Haya, 6 icio nĩ 6 physics ĩrĩa ĩgĩtuĩka A. 6 12. Chemistry kana ndendaga F ngai akĩnjiguĩra agĩtuĩka D. Ũkĩgĩaga pointi icio nĩ igĩrĩ icio nĩ ithatũ igĩrĩ gĩcoka ĩyo nĩ 15 gĩcoka ngĩgĩaka general paper. Ũkĩgĩa cigana? Ĩmwe. 16 points. Ĩyo yakoragwo ĩmwe. Rĩu na ciĩna maximum ciakoragwo 18 no na ndahĩtie ithatũ ngĩthiĩ gwĩka mechanical engineering. UON? University of Nairobi. Rĩu ndĩraheana rũgano rũu nĩguo rĩrĩ. Wow. Na mũndũ ena nganja thiĩ highway. Yes. Because even the teachers could not understand. How? Ũrĩa mũndũ oima F na ihenya acoka athiĩ A. Just to tell them not to write off their children. Yes. Ona taragwa. Give that child hope. Because that's what my father akũhire mwĩhoko na ndarĩ mũthomu. Na ndarĩ mũthomu. Ato ona ndoĩ B kana bo. Wow. But he believed in education. Wow. Ngĩgĩthiĩ University of Nairobi. Nĩ wetwo UON? Ni mechanical engineering. No nĩ tũkĩamba tũgĩthiĩ NYS. Nyamũ yetagwo pre-university military training. Haya. Wanyona no ngũhũrĩre tharuti ya na maktaibu. Na ũtũhũre nginya makobi? Ni. Tiga tũrĩe ndithayũ. Haya. So in 1988 Ngai. Kĩgerio kĩoima tũgĩthiĩ NYS yathiago 3 months and then in September tũgĩthiĩ University of Nairobi. Let me ask, mũrathiĩ NYS nĩ yagũteithirie in terms of discipline? In fact all the people my age discipline wonaga menayo. Yoimire kũu. No mwendire kwaga kwenda discipline? Discipline yothe wonaga ĩna andũ a rika rĩakwa mathire university yoimire kũu because it was a very good program. Yes. Initially yarĩ rĩrĩ before you go to the university uthiĩ NYS then you are dispatched to government projects. Voluntary nĩguo ũgĩthi tondũ ũragĩthomithio na mbia cia mũingĩ ũgĩkorwo ũcoketie guoko
but by the time ithuĩ rĩu twakeingĩraga gũtiarĩ na projects nĩ hĩndĩ rĩu thirikari yambĩtie gũ-struggle about development projects. Koguo twathiĩ tũtiatwaragwo into projects tũimaga you have military training wacoka ũgatwarwo University of Nairobi. Rĩu 1988 nĩrĩo kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo 10 years of Nyayo era. Na kwarĩ na celebration nene mũno. Koguo to display success ithuĩ to nginya ũkĩrehe university students arĩa mathiĩte NYS. Na ithuĩ nĩ twakorwo twauma NYS graduation no nĩ tũgũcokio hanini nĩguo tũgoka march past harĩa Nyayo stadium. Mũke mũhũre tharuti. No rĩu twagĩcokio kũrĩa ndũĩ nĩ twakĩrĩkirie graduation andũ arĩa makĩambia gũtũtreat like recruits. Reke tũhũrwo mbara twĩ kũrĩa NYS gwĩcirio na andũ amwe nĩ makuire. Ngwendaga kũgweta hau nĩ ũndũ wa negligence ĩkoragwo ya kũhũra young people. Tondũ twathiĩ kũrĩa nĩ twa resist and because tũrĩ andũ anini ndũĩ nĩ ũraribero ũrenda ũrathiĩ kũmatch nĩkĩ. Anyway, fast forward tũkĩreport September University of Nairobi. Rumu yetagwo E001 engineering block. Wow. For a journey towards mechanical engineering. 3 years. Ndio tutiathiaga eno mũrathiĩ na. Na rĩu kũrĩa kwĩna boom. Ithuĩ tũrĩ andũ wa boom. Na rĩu mũnyaka ũrĩa twarĩ naguo nĩ rĩrĩ. Thutha witũ kwĩna 844. Na mbere itũ nĩ ũndũ wa kuu ya 1982 kwarĩ na andũ metagwo double intake. Koguo andũ arĩa mekire A level 1985 na arĩa mekire 1986 magĩtwarwo hamwe. Ona rĩu kwĩna group nene na kwĩna ĩngĩ yagĩrĩirwo ĩkorwo thutha witũ ya 844 because 844 ya mbere na form 6 ya mũico magathiĩ the same time. Rĩu ithuĩ twĩ sandwiched hau gatagatĩ. Koguo thirikari no nginya ĩtũkirie mũthome mĩaka 3 without delay. Tondũ tũngĩ delay rĩu nĩ kwagĩa crisis. Rĩu ithuĩ twatiritagwo ta thamaki. Boom yarĩ kuo kũrĩa CCU na Kitchen 1 twarĩa ngũkũ twethambaga moko na cai. Ngũkũ cia kũrĩire maguta nĩgo thaithwo tũtigathiĩ strike. Na twa strike ithuĩ twathiaga mũthenya ũmwe tũgacoka back because there was government pressure gũtweheria nĩguo twarao 844 na form 6 igire na ya double intake ĩno mbere itũ ĩkorwo yoima. Koguo no mũkũgoma ona inyuĩ? Tũngĩthiĩ university no wage kũgoma no yage cama. Ũngĩkĩaga kũgoma atĩ ndĩkwaga cama it can be very boring. Rĩu no nginya mũgome hanini. Koguo tũgĩikara 3 years. Rĩu ndũĩ nĩ twanjirie thabarĩ ya kũreform. Rĩu nĩ twatigire thigara, twatigire bangi. Rĩu no gacohi ũrahutia nĩ hutagia gabura-inĩ tondũ wĩna boom. Ndũĩ boom yakoragwo twamĩtaga 7 factorial. 7 factorial ũngĩhutia calculator hau nĩ rĩrĩ. 7 factorial tũingĩre calculator. 7 calculator ine nĩyo ndĩroya haha renda ũmũthĩ ũkuma nginya ũĩ factorial nĩ ndũ 7 times 6 times 5 times 4 times 3 times 2 times 1 nĩ cigana icio? 5,040. Icio nĩcio twaheagwo ciĩ boom per semester. Icio kĩrĩ mbeca nyingĩ mũno. Rĩu icio nĩ twarĩhagĩra nginya our siblings bithi. Nĩ rakĩrĩ mbia nyingĩ mũno na ũmenye hĩndĩ ĩyo ndũrĩ ũndũ ũreka nacio tondũ you are being given food na nĩ ũheagwo thabuni ũgathambĩrio rumu ũkaheo tissue paper na ũgathaithwo. Ũguo nĩguo twathire university. So in 1991
Nikuma. No rä gå kå nä mwagoma gacå no å ragåtia you are living a normal university life. Tå irä tu natuo no tå å ngä kä aga atä na nä å rakå ra na mwä rä rä u nä å retä kä ria kana nä kwä å ria å reå ria warä kå o mwä rä å rakå ria tå raga kå bratha rä u koguo raikara maica arä andå maikaraga maciana cia university twä kä graduate tåimire June 1991 na nä wega kå rie wahätå kä te atä a actually in 1991 ndarä na kä ndå gä tagwo BSc mechanical engineering first class honors. Wow. The best student in the class. Rä gathabarä karä nä twakambä rä irie harä hatawa rä koguo itä continued without losing. So graduated very well on top of the class. Hĩndĩ ĩyo na nĩ kwaheanagwo iheo nĩ University of Nairobi ciandĩkagwo ngathĩti-inĩ. We actually scooped all of them. Wow. Of any nature, of whatever form they picked. It was. So we graduated. Rĩu tũgĩũka into the world of work. Rĩu nĩ wanjia gwetha wĩra 1991. Gĩandĩkwo andå arä a metagwo management trainee na gåkå Athi-River kå ndå gwä tagwo Auto Springs Manufacturers. Ona kambuni-inä ya må hä ndä ya gå kå nja thibiringi icio wonaga cia ngari na gå thondeka harness iria cia thitima ya ngari. Kå u ngä gä thåkåma for 6 months. Mũcara nĩ wambia cigana the first salary? First salary yarĩ ya I think 10,000 10,000 na 10,000 ciarĩ nyingĩ mũno tondũ nĩ njũĩ ũmĩcaga na cuba iria ingĩgũrwo hĩndĩ ĩyo Tusker yoimaga the maximum was rĩngĩ 10 bob. Koguo nĩ ũrona ndĩ na 10,000 no ngũre Tusker nyuo nĩ constituency ng'ima. Koguo ciarĩ nyingĩ. It was good money. But the place became too small for me. Tondũ nĩ factory. Ndũĩ factory ĩkoragwo na thingo 4 ĩgĩtuĩka too small for me. So I resigned. Ngĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Kenya Tea Development Authority that time, KTDA kwa macani. I was so tired of confinement. Ndoima kũrĩa kwa 12,000 yarĩ 10 na house allowance ya 2,500. So I left it ngĩcoka KTDA kwa ngiri 5,460 and 2,500 house allowance. Hiyo nĩ harĩ gross pay. Because, and the reason I'm saying that nĩ kwĩra andũ it's not about money. Ĩtondũ nĩ ũrakĩigua iria ciĩho na ti kũbutwo ũrabutwo, but it's not my passion. Growth. It's not my passion. I'm not enjoying it. Ũramenya ũgĩũka wĩra ũranina mathaa 8 no imagine mathaa 8 wĩ mũrakaru. It's a third of your life. No ũgĩkua tene mũno. So I left and decided let me try my luck here. So I worked in 2 factories. KTDA. Field. The field officer, the engineer. Gĩthiĩ kũndũ gwĩtagwo Theta Tea Factory na gũkũ kwa PS Njoroge. PS Njoroge na ngĩrĩkĩrĩria kũndũ gwĩtagwo Matara Tea Factory. The engineer. No rĩu twakorwo tũgĩtwo management trainee again. Rĩu kũu ngĩruta wĩra 1992 yothe ngĩambia kũnoga.
Ya menyaga first class kale ro karathumbura. Nikarako ndukire. No tokire we hakiri theri. Turathie ngari gono te maendu ingi. So rĩrĩa ndaiguire nĩ ndanoga biũ. Okay, design. Aya. Without another job. Ndathiĩ my father. Rĩu kũrĩa gwa KTDA. Nĩ akĩonaga benefits. Tondũ nĩ twandĩkaga andũ a kũrĩa factory casuals. Koguo rĩu athuri mathiĩ kũmũcerera. Makaneana anake. Matwaro kwĩ mũriũ. Koguo rĩu rĩrĩa ndamwĩrire ndaresign arĩa hakuhĩ kũhũra akĩnjũria andũ marĩandĩkagwo nũ. Kĩmũria acio nĩ maragĩkena, but what about me? So we anyway agreed that arĩ mũthuri mwega because he didn't push. Kĩnjĩra do what you think is best. That Sunday ngĩona advert yoragia recruitment of teaching assistants at Jomo Kenyatta University of Agriculture and Technology. JKUAT. Yes. JKUAT. No hĩndĩ ĩyo yetagwo JKCAT. JKCAT. Ndĩarĩ na U. Nĩyo JKUAT. It was a constituent college of KU. So ngĩapply. Ngĩandĩkwo. Haya, ta mwalimu. Rĩu hau nĩho toĩ. Haya. Atĩ ndandĩkwo JKUAT, the teaching assistant. Ndaikarire JKUAT 17 years. Ndĩ mwarimu. Atĩ? Nĩnjũĩ hau ndũĩ. Nĩnjũĩ JKUAT ndanaigua no ndigwĩciria atĩ wĩ mwarimu tondũ rĩu harĩa twĩ mechanical engineer. Rĩu ndiagĩthiĩ ndĩ teaching assistant in the Department of Mechanical Engineering. Okay. Na rĩu ndũĩ kũrĩa nĩ gũthoma. Na nĩ ũrona ndĩna ka orientation ga gũthoma. Yes. So I started the academic journey. Gĩthiĩ gĩka masters. Sponsored by JKUAT, the University of Nairobi again. Between 1994 and 1996. Gĩcoka rĩu ngĩona ndũĩ 1996 something happened. My father passed on. Na no rĩo ndahikanirie. Nyitĩrĩra hakũhikania. Tondũ mũhiki ũyũ tũtiuma nake nginya gũkũ tũrathi macani-inĩ. Taigua kũrĩa wamũrutire. Rĩu ndingĩrakũrĩtie ũguo wĩ PS wa energy. Nahota gũkũnyita. Ndũgatũme mbũgua. DIG. Anyite. Rĩu tũrenda kũmenya atĩrĩrĩ. Ũrutire mũkũmbĩmbĩ. Na mũtheru nĩ ahurũka atĩ na 17 years. It was very sad. Very, very sad. Itĩrĩra hasad. Taike mũtu. Ũkamwona na ndũkahiũhe. Na wambe ũtwĩre kana gĩtungati nĩ kĩũkire. Ndĩmerire nĩ thaa 7:50. Mambe mathikĩrĩrie na marĩ gĩtungati nĩ gĩkinyĩte. Mũndũ wa qualify gũthoma mohoro ndĩramba gũkũria ũguo. Gĩtungati nĩ gĩkinyu. Bado. Bas. Ndĩrona ndirĩ mũndũ nĩ ndĩranyita. Ndũĩ nawe nĩ ũkiuma garanga. Ithe ndũrarĩ ciaro. Just the other day. Maũndũ ma nĩ njũĩ no nginya. Ndĩratiraki nginya ndege ĩrĩa ndĩreciria rĩ. Imagine. Nayo kũmuona na maitho nĩ thaa 7:50. Na 50 hau ũguo. Kuma muciĩ mũnene wa Kenya Nairobi nĩ mohoro ma kameme kayũ ka mũingĩ. Nĩ kũroneka ũhoro ũcio wa kuoya honge ici akaciĩkĩra rungu rwake ti ũndũ ũrarĩkia kana wĩna ũtheri mwega, na nĩ kũroneka nĩ ũndũ ũrenda kũhũthĩrwo gĩsiasa. Ngiomba county government ifanye kazi. Ukitaka kununua mali ya umma alafu nunue sahihi kiholela, in 2 years time tutakwambia chukua mali yako. Ukikuja hata watoto wanahangaika na njaa, hakuna maji, tunahangaika tu. The first question I got when I went home last night from my wife, he wanted to check my pocket if I had any legal money. Oma, wĩigĩrĩrĩku no shamba. Ũkĩreherwo nĩ Farmers Choice.
Gikundi kia nyanake kuhithukira harumiriri ya Gachagua nja wa kihingo kiharo kia ndege kia Jomo Kenyatta na bunge kuga ndeto cia mahaki ucio ni muhuhu mutheri. Ni ceceni yaku ya kimerera kameme kayuka muingi ngikwamukira metha-ini itu ya mohoro itha-ini riri ria thaa 7 njitagwo Mwaura wa Wanjiku. Ikundi cia nyanake ni ciahithukira harumiriri ha mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua hamwe na andiki a mohoro mari nja wa kihingo gia kuingira kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta. Ni uhoro turamenyithio ni andiki aitu a mohoro na riu tukunyitanira na mwandiki witu Bataru wa Mwangi agitumenyithia makiria uhoro wigie thariko ino. Bataru. Thengio muno Mwaura wa Wanjiku ngakwamukira na njira njega na tukirio guku nja ya kiharo kia JKIA kuria tugetereire munini uria wari munini wa mutongoria wa bururi na mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua akorwo agikinyia na uria gukire ni ati ndagika nini hituku andiki a mohoro hamwe na andu aria magugikinyitie nigetha magieterere Rigathi wa Gachagua ni makorwo magitharikirwo ni ta ikundi cia nyanake iritoikaine kuria cikumite kiria tuona haria tuma kana tondu makigero haria tukiri ni ati ni nduthi makiri ya 50 iria ciagikinyia guku na ciekinyia ikuanite andu teri kana atatu na thutha wa uguo undu uria wakihandika ni ati mathie mbere itu mambia o wikia mahiga nyuguto na ona ni gwagikorwo na ngari cia kihana ta cia kihurwo mahiga na ndereba umwe agurara guoko na gutina kimenyeka wega anake aya makumite ku kana itanya ria riuma ririku no uria gwakioneka ni ati makubataraga o kunyagania kana kweheria andu aria magikinyitie thiini wa gikaro giki na thutha wa ndagika citakiri kunene ni tuona maabitha borithi makigeria kuingirira no ni gwakigia na ciuria nyingi cia niki giatuma magikuya ikinya riu na ihenya ria gukorwo makinyagia nyanake icio no thutha-ini ni tuona makinyira no gutiri undu kana tia gas ya ikio kana rithathi cia rathukirira-ini kana ona maobitha borithi mahanire ta makihahuka mahanire ta magikara ihogo uria andiki a mohoro na andu aria angi magikarite ihogo na uria gukire ni ati ona arumiriri a Rigathi wa Gachagua amwe yao ebidire macoke thiini wa exit ya kiharo giki mahana ta makuhiriria kihingo gia kumira kiria ngari ciumagira magikiura na gwithara magikiona kana hihi ni magukorwo magikiurira nguraro kana gukiurira ugwati o wothe na nyanake icio ni ciakorwo cikihura ucorio ciganona Mombasa Road haria tukiri cigathie cigicokaga cigathie iracoka mwena wa Machakos igagicoka gutiri no mwe wao waikio ngono na gutiri no mwe wao wagikorwo agikinyitwo ni maabitha a borithi no ni makorwo magikiehera tutakioi kana ni magucoka ndagika ingi o yothe na mbere ya makinyite handu hauma na thayo muno tondu ona undu ria munene ukuhanikaga no andu agugikorwo magikiinia federacia ya makia DCP aria makina federacia bururi no thutha wa ndagika citakire kunene gwagikorwo na undu ucio wakihanika tugikihoka ati ugitini gukorwo gikirumio kuma ndagika ino tondu ni gwakioneka ni gukiri na ikundi igiri cirang'ethanira amwe yao magiukite kunyita mbaru Rigathi Gachagua aria angi nao magikiri haha nigetha kung'ethanira na undu ucio tutikiwe bisha iria igukiumira thutha wa haha tondu mubango ukiri ati Rigathi Gachagua ni agukorwo agithie na Mombasa Road na muthiarikiririe nginyagia kiharo gia Kamukunji tutiwe kana ni agukinya gwika uguo kana ndagukinya gwika uguo no tugigithie na mbere na guikia maitho tukimenya uria maundu maugithie nyambe njokie mwaro kuriwe Mwaura wa Wanjiku. Thengio muno Bataru ucio ni mwandiki witu mari anandiki angi kuria kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta na makiri ma muingi ni meyumiritie gweterera mutongoria wa kiama kia DCP Rigathi Gachagua kiharo-ini kia ndege kia Jomo Kenyatta na angi ni mahotire kuingira kiharo-ini kiu thiini indi kuri nao mahingiriirio nja wa kihingo ni maobitha borithi amwe aria maraneirie na kameme kayuka muingi marauga metereire kwaririo ni Rigathi maigue ndumiriri yake. Ni hamare twajitagwo James Njenga kana chapo nguaga na nduthi kuma Rironi na gitumi giakwa guka guku ni gwetera Rigathi wa Gachagua tondu ucio niwe deputy president witu of people niwe twetereire na rutha ici twija ya airport ni twagirio kuingira ithu tuma na fujo tuma tuingire tuikare thi tweterere Rigathi witu wa Gachagua tumukenerere na tume na tuthie no ru ni magiria tuingire na ithu tutire na thina ona matutindika o haria guki ithu tukumweterera noka o haria kurugama no hoe gutwari na tutire na thina na borithi na tutire na mbara ithuĩ aningetwo Matereto Junior kana AKA ODM umubango wako kuma haha ri
o haria ari ukira ri ithu no ngia turi mutungo haria gikwari no ngia tuige mugambo wake to icio ni wiki ithatha twathiete ruraya na ni twenda tumice mugambo wake muno oke tumuthikiriria tumuige. Na watongoria kuma kundu gutiganite maugite ni mehaririirie kunyitwo hamwe na Gachagua angikorwo ni guikio ngono ta uria gukoretwo gukirikana. Ni gitaro jamba kuma kuria Ndaragwa na tukiri guku turi aingi andu akue ngiri 5 me guku metereire mutongoria wao tondu bururi-ini uragikirite muno hindi ria munene atarakiri kuo na riu ni agicoka nigetha maundu makimenyeke uria maikaire kuria bururi uhinyiriirio riu nituga kuhe uhoro wa ma riu ngiuge ni wega andu itu Ndaragwa na andu itu Nyandarua muthii na mbere kuigirira ihoya ukiri na muhuhu aria makiri utongoria-ini ni marakenda ati gukimunyita na ithu tukiri guku nigetha na makimunyita magitunyitanirie nigetha tukiohwo hamwe no twina mwihoko munene wendi wa muingi ni ugwikika. Na makiri ma Kenya ni meyumiritie barabara-ini ya Thika Super Highway gweterera Rigathi wa Gachagua agicokereria guku bururi-ini. Tunyitanire imwe kwa imwe na mwandiki witu Mwaganu wa Gachara uria uri barabara-ini no atumenyithie uria maundu maregariura. Right, thank you muno ndirakwamukira na njira njega biu uri DSM Press na kwa ihinda riri ndikinyetie barabara-ini ya Thika Super Highway kuria makiri na makiri ma Akenya marikitie gukorwo makiyumiria niguo gweterera uria wari munini wa mutongoria wa bururi Rigathi wa Gachagua makiria thutha wa gutiriha icera riake ria ciumia 6 bururi-ini wa Amerika. Kuma o rucini aikari aingi a matura maria mari hakuhi na barabara ino ya Thika Super Highway ni mekwonekaga makiyumiria marugamite mikira-ini ya barabara na makiria itura-ini ria Githurai gia 45 kuria kwa ihinda riri makiri na makiri maingi ma Akenya marikitie gukorwo meyumiritie na njira nene makiria ugitiri mugacĩrithĩtio na njĩra nene makiria kuona maobitha ugitiri maroneka mari aingi makiria maikarite mateti kundu na kundu hihi o makiria gweterera kana hihi kuri ngaĩ cingikorwo cikiyumiria muthenya uyu wa umuthi. Mihang'o ya wonjoria matura-ini maingi maria mari hakuhi na barabara ino ya Thika Super Highway no irathie na mbere na gutuika nduka imwe na imwe ni cirikitie kuhingwo ne makirikia gukorwo meyumiritie na njira nene makiria gweterera mutongoria wa kiama kia DCP no guthie na mbere kumenyithia muthikiriria wa kameme kayo ka muingi maria mothe megukorwo magikunuka barabara-ini ino ya Thika Super Highway no ndiratuikania weru nie njitagwo DM Mwaganu wa Gachara. Na riboti ya Mwaganu wa Gachara niyo yatutirihira mohoro maitu ma thaa 7 mangi ni wona ciehanda thaa 8 njitagwo Mwaura wa Wanjiko. Mwaura Wanjiko? Yes. Ugicoka thaa 8 ugutwira gitungati-ini gia Kinya. Ona koro ni basi runda ko sorry ugicoka wega thaa 8 ni njui ni gutwira gitungati-ini gia Kinya. Ni njui ni gukorwo akinyite ndagika iyo ndĩrehoka theci ni hindi marokirio mekinye ariko ndege-ini moka metoro mwikinyei tukuhutia thina in about 5 minutes. Okay tuhurera nwi ndagika 10 tuingire immigration na gwika ati ndagika cigana ona ikinya na 45 acomoke gitungati ndakena muno othe wa nyumba itu no nginya tukamutugiria atiri undu ungi twagithinekanio tuthinekane tugugika atia tutikahurwo na ithuĩ twĩhũre niona mwanake uitu no agithinikitwo muno anona uria turamuhurira makobi ndagika no na reka wega muno ni kwiyumiria tondu nake ni arehithite ni turamubatara tondu ni turakimenya uria ni turamisi thirikari iyo irariho ona akiumira ni ngumuria atiriri niki kirathie na mbere akiumira akorwo ni tugukinya ndagika iyo koguo ndakwira ugicoka riu ni ugutuhe atiri undu ungi gitungati 001 niguo amefika kabisa ni riu reke ndike uthie nigetha na ithu turikiririe na njoro itu ya kothi atiri undu ungi uma woigiririku no shaba ni mohoro kuma kameme kayo ka muingi wareherwo ni Farmers Choice. Hihi ni kiki gituma ndukanariganirwo na irio njega wanaria. Farmers Choice irehaga mitheko wendo na gikeno.
Farmers Choice igaruranagia maundu ikarehe gikeno. Farmers Choice togia kuria tu ni gikeno kia mahinda mothe. Wakinya thainya mitambo-ini ya kameme kayukamwe. Right, wona twakinya thaa icio thaa mugwanja na ndagika 14 turakwira good afternoon. Tuthiete wega muno makiria twina njorua ya kothi, a very interesting story itari ndaigua, na twina Paminas Karanja Kevisho. Riu ni hindi turaigira kuria JKUAT kuria agukorwo mwarimu tuigwe rugano, na ni njui no urathoma, muciari ni arathoma, murutwo ni arathoma, na turathie tugathie wega muno makiria. Ni jetagwo Baby Top. Yes, na nigeto the team master Go TV na turebiru na ihenya. Yes, Go TV maratumanyithia riu no hota kwigira na Go TV value na thogora mwega muno wa ciringi 599 ukirorera makiria ma channels 40 na kura Go TV ino value ni urahinya *423# kana uka download my Go TV app ugacoka ru ukarihira kuhitukira hau ugure Go TV value package wirorere Mommy Club na The Real Housewives of Nairobi. Very good. Nigutheka ndiratheka tondu twino mworia mana korwo the best PS interior. Tutire turakinya hau na nogu muria marega kunyita rau nikina mari no hoti ndajoreria kiu nigetha nake amarayo wira guku methe mataro kuria athuri taya matigacine makionoragia but so far ni matutindikire gitungati gigathi iguru muno na moko mao oria maragitirika noguo kirathi na indo ciao kiana parachute. Deakin College of Beauty and Hospitality. Ino ni college eheto gitio Kenya ngima na ekehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria whether aruto aito attachment. Deakin College ino ni brand yoikaina ni andikani na nikio graduates aito maheago priority rego kwandikanwo mawira. Goko Deakin College ni undu wa gukorwo tutahembirie kothi nyingi. Kothi cia beauty and hospitality ithomithagio kahora ni arutani qualified ginya murutwo understand ona gikorwo ni slow learner. Twaririe kuhitukira 0720 160 640. Deakin College. We mwega muthikiriria, njitagwo Peter Gicuki, chairman Top Care Lads Kenya. Atiriri we ukoragwo na matanya ma kugura buroti, ririkana mbeca ciaku nducionete na uhuthu, koguo ni wega ugie na ufaciriri munene ukigura buroti. Nikio woka office-ini cia Top Care tukunyitaga ugeni na tutanamba gugutwara mugunda, tugaguthikiriria na tugagutara mitaratara iria ubataire kurumirira ukigura mugunda. Hari undu umwe gugutara we muigithia, ndugeterere gukagura mugunda, gura mugunda weterere. Na riu twina mugunda Juja uria turakwenderia 595,000 na kuo Joska Kagudo Road turakwenderia 395,000, Matune 285,000. Tucerere Ruiru Greek Towers kana utuhurire thimu 0708 000 999 o ringi 0708 000 999. Top Care Lands. You opened your phone for one thing, and 1 hour in, you're deep in your car world online. Umeingia WhatsApp, una scroll IG, umecheki shopping sites, una chat FB, uko Snap, una enjoy TikTok memes, umecheki breaking news, cat videos, how-to videos. You've had 3 playlists, aka podcast, watched your series, enye mtaka form online, shati awe na Be Live. Be Live ni form. Time ni yako kuwa online for 1 hour, 3 hours, 6 hours, bila was. Get the new Be Live and enjoy wholesome online time. Scrolling, streaming, hustling, gaming, whether on TikTok, IG, FB, Snap, and more. Be Live now. Dial *544#. Netha mugwaja. Na ndagika 19 mathaa ukamnyithio ni Deakin College of Beauty and Hospitality. Deakin College ino ni college eheto gitio Kenya ngima na ekehokwo muno ni aciari ni undu tu wa urutani wa ikero kia iguru, discipline na makiria whether aruto aito attachment. Macerere campus-ini ciao ta Ruiru kurigania na Bengi ya Equity, Limuru kung'ethera Cooperative Bank, Nyeri Town ni kurigania na kanitha wa ACK,
Naikurude Prime Plaza kana Kawagware, Juja, Kiabu na Githurai 45. Mariria kuhitukira 0720 160640. We can call it training beyond the obvious. Training beyond the obvious. Tuthiete wega muno makiria ni ngatho Timasta ndirenda undihere biro ino ya Kidani Mabati. Yes, Kidani Mabati ni mafati mega magikiro kia iguru maria makoragwo mena coating ya aluminium na zinc niyo alu zinc na kwina mithemba maingi muno kwina Kidani box, Kidani corrugated, Kidani prime, Kidani zig tile na mafati mokite na marangi mithemba maingi fio kwina finish ya matte na glossy. Thogora ni mwega fio, delivery within 24 hours. Ni undu wohoro makiria na gwitia mafati kuria kwa Kidani Mabati hora 0709 118300 0709 118300. Well done. Biro dagika oshigano na turikiririe na bill shito shiringi ya kwigukorwo na umithio tirenge niriri. The Harbourland Limited makoretwo magikwenderia migunda kundu kwina value na riu ni matumurite Zani Phase 5 Kuria Malindi broti iria ciukite na all prime amenities. Ni dagika 30 kuma Malindi Town o hauritho na inioro kuma Malindi Airport. Mugunda uyu no kuhireirie Global X Solar Project na Weru Technical Center. The Harbourland Limited magikugwira miaka 8 magakunegereria mugunda uyu na cash offer ya shiringi 70,000 peke yake na oho ni marakuhe mweke wa kuriha na mieri 6 ukariha 120. Share wafici cia The Harbour Royal Greek Towers kanohure thimu 0707 177 177. Kameme Weekender. Sunday no yokite kwanjiriria thaa 2 cia rucini o nginya thaa 8. Nie Bishop Michael Waderi wa kanitha wa CFF Kiambu Town ni ndiragwitira kiungano kinene agia kumomora magongona mothe ma njohi theini wa family citu. Oho ni tukahoera andu othe aria magite mawira. Uririkane wega muno ni Sunday no yokite kwanjiriria thaa 2 cia rucini o nginya thaa 8 kanitha-ini wa CFF Kiambu tukimomora magongona ma njohi na kuhoera andu aria othe magite mawira. Inyu othe muri anyite ugeni, Ngai aromurathima. Kameme Weekender. Nĩ thaa 7 na ndagĩka 22 mathaa ũkĩmenyithio nĩ Onja Margarine. Onja Margarine nĩ njega mũno hĩndĩ ĩrĩa ũrekĩra toast-inĩ, pancake o nginyagia keki-inĩ. Ĩrĩigũkaga wega na nĩ njega mũno makĩria. Onja Margarine nĩ njega hĩndĩ ya breakfast, lunch bite ona kana rĩrĩa mwĩna snacks cia kwĩrorera movie. Onja Margarine nĩ yendetwo nĩ aciari Kenya ng'ima, nacio ciana no gũcũna iracũna thani nĩ kũigua wega. Wathiĩ nduka-inĩ etia Onja Margarine. Onja Margarine, it's better than butter. Kameme kayuka mwigi na Kameme TV tukinyitirira mathaga maitu ndi turakurehera Wima Fest Witorera Edition. Ni Saturday ya mweri 23 August Kuria MKU Pavilion Thika ni utuko wa gwitururira mikwekwe na rwimbo mushivi on stage. The dynamic magical duo Sekjen Goni Wathoika na board chair Gathaya Dance. Oho niogashimania na John Hatoge Konyole, More Wakifi, Joy Mathenga, Coconuts, Kufai Dada Sara, J.K. MC Exodus, Captain Otos, Mitch, Narurwebo Mushifi niokanegererio ni Waja Sali, Waithaka Waje, J.N. Gakuhi, Juvenalis and the Band, Gasheni Kamogi, Tony Young, na special appearance ya Mlima Maestro Jogua Washira. Kuigira ni regular girimu na magana matanda ya VIP ni shiringi 3. Wegolere advance tickets na jina yako hinya *826*54#. Wima Fest Witorera Edition. Don't miss her. Right, thank you so much. Tuthiete wega guku ni gwa Kameme kayuka muingi turi ithaa ria mwisho na njorua itu ya kothi thaa 7 na ndagika 24 na nie njitagwo Baby Top. Yes, na nigetho chef gathema the team master. Muthoni wa Kiruba ni arenda murihere biro ino ya Emajira. Ajira ni marandikana mawira muthoni wa Kiruba na kĩrĩa ũrabatara gwĩka no kũingĩra thĩinĩ wa rũrenda rwao nĩ www.m-ajira.com ukeyandĩkithia na nĩ free. Ũngĩkorwo ũtarĩ na mbeca cia thabarĩ nĩ ũkũrũgamĩrĩrwo na Youth Fund na Uwezo Fund. Kwĩna mawĩra ma taxi, ma nduthi, security, mĩako o nginyagia cleaning.
Ingira thini wa rurenda o riu na CV yaku www.m-ajira.com. Very good. Riu ni hindi ndegera hingurwo mirango. Haya. Niriona kiria no ndiragucia irio tukare ndumaini. No ginya mweterere yua no ginya mweterere hinguke ndo aruho. Ndagika ingi 20 uguo. Ugukorwo urikitie. Ugukorwo clearance ucomoke. Wewe. Kuringana na kirathi kirio kana kio. Na ithu tukorwo twatiteka. Tukorwo twarikia haha. Tukorwo twarikia. Yes. Riu tukirore kuria tugugieterera. Munene. Right, turanda gukwira gimane ya Spencer. Yes, gima njega ni gima ya mutu wa Spencer. Ino ni gima ironekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe kuingira kuria Mwindi Mweusi, wigire kuria uguo Quickmart, wigire Naivas ni gukora gima kana mutu wa gima wa Spencer. Ni mutu mwega wa gikiro kia iguru. Uguo we utari uretia mutu wa Spencer, itia orunduka ekwendia gutiri. Tondu mutu wa Spencer niguo raria thaici na niguo wendetwo. Ni mutu wina cama muno na ni raithi kuruga. Thank you so much tugicokereria. Oka Jordan Driving School uria wihotaneire guku bururi-ini ofundithio utuike dereva njorua wiyandikithio muthi honge-ini citu Thika Town, Goigwa, Keno, Witeithie, Makongeni, Kiganjo na Kamakis. No turafundithia irathi cia refresh cia utereva na computer na bei bacirire. Tuhurire thimu muthi 0707 595676 kana tucerere campus-ini itu Jordan Towers Elimu Center kana Aliza Plaza Kwame Nkrumah Street, Thika Town. Niguo gutuika nguthi wifundithie na njorua. Jordan Driving School, the #1 driving school in Kenya. Right, thank you so much. Tuthiete wega muno makiria na nindirenda gukwira riu kwina heho by the way. Na kwina heho ri gacai kwenda kurutwo na gacai na cai ni uri urugitwo na macani ma Ellen Premium Tea. Yes. Macani ma ni wikira tunini magacika ni macani mega magikiro kia iguru maronekana ithimi cia kuma 15 grams, 25 grams, 100 grams ginya 500 grams. Kwina tangauthi, hibiscus na green tea na macani ma maronekana nduka-ini ciothe hakuhi nawe. Wenda guitirwo macani maya ma Ellen Tea, hura na beno ya thimu na ihenya nigetha urerwo macani ma Ellen Tea 0769 915 917 0769 915 917. Ndege ici nene ti ndege cia kuhurira pilot ati ombe kuria urenda. Matikorwo na wana ucio. Itigaruranagio. Ona korwo ni atia. Gutire wana ucio. Yo ndo ngemegarura njira. Ici itiranaga uguo andu mararani bururi tari gicigu. Cero maraiga atia. Cero maratwira nginya ndege ni nyua maguta ma cero. Yes. Makombokia. Na riu uri guku thi ta ithue ukinyua maguta ukanyua maguta ma Shell Fuel Saver. Very fast. Maguta ma gikiro kia iguru maramenyerera nginyagia engine ya ngari yaku na maroneka o kenyuiro-ino tu gia Shell. Igira Shell yo hakuhi nawe ikira maguta ma Shell Fuel Saver ugathie kilomita makiria. Alright, nidirona leo ni mwaje kuga biru imetosha, tunarudia hiyo story right away ndio sisi. Makuhe mweke wakuigira na broti hakuhira na Nairobi ne Imperial Gardens Kikuyu. Ici ne broti shedege 15 tu kuma Kikuyu Town. Broti ici no hota kugera bara ya Wayakiwe, Southern Bypass kana thogota Kikambura Mutarakwa Road na urenderio na thogora mwega muno wa 1.249 million wona wagura cash. Wihike wigwatire broti ndeke 15 tu kuma Kikuyu Town na milioni 1 na ngiri 249 wona wagura cash na ninge no uriheo kahora na mieri kenda. Andu a mbere 10 kugura broti mekwenderio na 1.2 million. Kwa book site visit andika kiugo mugoda utume kuri 20321 kiugo mugoda utume kuri 20321. O muthenya wa Sunday ni tuthiaga gucera kwa guka agatuganira turugano metha ihoire irio ta sausages iria ithiraga ona chips itari hiu. Icio to irio ni njira ya mwanya ya kuonania wendo, ni muci uri urugari no tangiriganira mahinda mothe mega. Farmers Choice ni koretwo ho njiarwa na njiarwa magikuihurira irio cia kwihokeka iria ithondeketwo no baciriri munene. Farmers Choice, timeless joy. Right, Murang'a Institute ni marakwira. Yes, Murang'a Technical Training Institute mena gikeno makimwitira graduation ya mbere aramithi tariki 28 mweri uturi kiwanja-ini kia MTTI Maragwa Murang'a
nimekuoya kamweke gaka gukungwira arutwo aria marahumbwo thumbi ni wirutiri wao. Oho nimakoya kamweke gaka gwita aciari anyiti itemi ona muingi kunyitanira nao magikungwira arutwo aya ni undu wa itemi riri. Ukokoro ri umwe wa gukungwira kiambiriria kieru kia Murang'a Technical Training Institute graduation ni on 28th mweri uyu turi. Uhoro makiria hura thimu 0748 108 000 Thank you. Nitwacokereria na njorua itu ya kothi twina former PS Kibisho. Riu tutire turakinya kuu twikuria gwa Pominus Karanja Kibisho ni aingira wira wake wa gatatu officially. Riu twanjirie na wira wa mbere Athiriva. Twingira wake ri KTDA. Riu ni twingira kuria gwetagwo JKUAT na no wega gukwira mohoro maria maranginyira live from Wakiruba FBI. Yes. Ni ati His Excellency former Deputy President ni akinyete kiharo-ini kia JKIA na FBI yakwa ikanjira wega ni arikia gucuka ndege na ikanjira wega ni hindi aiharia high migration. Hapa kwa hapa. Yes. Na ngamwandikira karibu na ngona na iga asante. Koguo kamenya ndari airborne, he is here na ithe tutindike mwena uyu na ucio niwe witagwo Ngai. He riu ni twingira JKUAT. Riu twi JKUAT. Yes. Atwatuika arimu. Arimu. Na ni wanje ginya guthoma. Ni ndathoma masters University of Nairobi. Na no ndiragikura. Yes. Koguo ni ndetha mundu wa kuhikia. Murutanire kona mundu wako uyu. O kumuta. Twagikinya kuhikania. 1996. Riu 31 years ago. June. Ni thate. Riu thiete thate. Mundu umwe. Ni undu tukiri onake. Wow. Kwari 8th June 1996 na niho tugutigereire sad story hau maginya na sad story on 2nd of July mwaka ucio my father passed on 2 weeks later. That's 2 weeks. Riu hau niho riri maisha makwa macenjeirie. Oh no. Because my father ari o caring karwano kau ngukuhea muno riu koguo ndari tumayai tondu wande mugima no andehagira headaches ingire yo ni mutwe riu ni akua ande na mundu so I had to change. Yes. Na riu the motivation I want to give is for people mambagie tubiathara tunini kule kwa JKUAT ni tugithoma ni guthomithia kugutire na activity kule ni guthoma ngika masters ngirekia masters riu gatagate ka masters gituika muhuri biathara munene muno. Yes. Tondu hindi iria mai father agikua na ni igwire hena ga family riu hena ga family karia yang. Yes. Na tondu twari ndugu the only way ingemuriha is to take care of them. Wow, guthomithicia ni cio na nicio teru ni nini. Kuguo na riu ni uramenya haria JKUAT kamucara no karia ngukwirite ka mwarimu riu hindio agithie riu ni twathiete muno ni twakinyitie 8,000. Lecturer assistant teaching assistant. So the alternative yale hole une kwambia biathara ya to bridge the gap. Yes. Na lunge siria biathara ya mbere ni iriku njega tondu ndi na kothi ya my father ire dikwirire ariteira kaundu kau kari thakame-ini ngiambia gutuma tumithi na nemu hingora factory tu na my sister ya gutuma tumithi twetagwo Uni Petticoats. Uni for Eunice. My sister.
nä mwahäteirie må no tondå industry ä yo watiga gwä kä ra tå mithi nä kå hinga yahingira na ndacara nä manginyä rä rwo okecia gå tuma tå mithi to make ends meet ndå tå rä a tå mithi tå gä koragwo rectangle no gå thiä kå gå ra gä tambaya å gatinia rectangle å gagakå nja å gagekä ra må bira na marä ithi harä a thä na kahå gakoragwo ho kabata furaä nä guo rä rä a må ndå ena kamukato gagakä onekaga rä u nä petticoat nä yakä hingire twä na my friend tå kä ambia ngä getagwo Elite Butchery waigamithi harä Juja ndå nä mwagä tigana nacio rä u harä Juja handå hetagwo High Point tå kä hingå ra kä ndå gätagwo Butchery nä Butchery kana nä jointery Butchery na nä twekä te ndå twä university twä researchers nä twekä te feasibility study ya gutara andå harä a moimaga hau stage tå kona ya mangä gå ra nyama nä twatonga tå kä hingå ra Butchery na må thenya wa mbere tå kä gå ra ng'ombe nuthu tå gä ciria nä ikå gå rwo nä arä a moimaga stage twarä ire nyama kinya tå gaciheaga ngui tondå andå matigå gä cenjia kå rä a magoraga Butchery mokene itå rä u tå gä kiuma Butchery nä må kå rä a ng'ombe ä yo ä yo ng'ombe nä tå kå rä a no rä u rä u nä ramenya hatirä fridge no rä u rä rä a no kå geria kå bridge kagapu karä a nä å ndå ndä na bithi ya kå rä hä ra ciana tå gä kä hingå ra ningä tå tuka na gå kå må thurua gå kå na gå kå base ona rä u ä koragwo ho ä tagwo Karanja shop må thurua å ngä thiä na harä kiriniki nä gå koraga tukagetagwo Karanja shop ndaugire kau ndikahinga Karanja shop må thurua no wä hau Karanja shop nä ndä kä rwo ngerwo gä tungati 001 has been cleared ndio anatoka ndä kå rä a thä iniä inyuä mwä gå kå nja niä ndä thä iniä onake nä aranjä ra cleared ndio anatoka all the best no må geithie må no må nene reke tå mwä kä re kaudio må nene nä wageithio nä BS Kevisho geithä ka må no and welcome back kabisa thank you so much rä u no njamba itå reke å cio arute wä ra wake na ithuä tå rä kä rä rie njorua ya kothi rä u nduka nä wahingå ra nä ndahingå ra nduka nä ya kwendia cukari na thwiti na general shop na tondå Ngai akoragwo muoyo na nä aramenya nduka ä no nä ya gå thomithia ciana ä gä kä gä a ä kä gä a no å ramä endia nä må tumia aca ndikä andä kä te andå ä kä gä a Ngai akä menya woi mwana å yå rä ona ngä gå ra nä å thire karä a gatwero bandä ndiå kaä tå gui rä koguo ngä thiä kå rä a gå thomithia wä na kagui ngä thiä gå thomithia ndakoragwo nyambä te kendia iria nduka rä u gä tuä ka må hå ri wa biathara small and this message is to the young people right. Who are trying maundu maria tugeretie twanagia nginya ndobi na kuria kagio ya kuhurira andu nguo bathi twanagia maundu macio mothe tire kindu tutari twageria nginya kwendia nyanya but all of them work ngikoro ni ukorwo wi persistent riu twakiuma hau ndakinyia miaka 35 kule university kwina do universities you either read or perish giona 35 ndakinyia riu ni ngubatara ku make decision either gutuika mundu wa biathara kana nduike don ni mwarimu ngigwira mwena uria wa don koguo ngiihuria maratathi ngithi South Africa gwika PhD University of Cape Town permanent head damage no yakwa head ni urona ere ho okay South Africa wow 2003 ngigithie ero ni PhD ngikihura PhD in a record 31 months gicoka 31 months that's 2 years 2 years plus 2 years plus gicoka ndio mwarimu na riu no nge promote go tondu no ndaragethoma ndacoka tondu ndi na PhD
gĩũka gĩtuo head of department ya mechanical. No tũrathonga. Uona nĩ thire biũ ndatuĩka nginya senior lecturer. Aya na mũcara no karambata. Rĩu mũcara ndũĩ rĩu ona hĩndĩ ĩrĩa Kĩbakĩ okire tũimire rita rĩa mbere mũcara wakwa oimire 19,000 ũgĩthiĩ 60,000. What? Ngĩetha kansũra agũtare andare ũrĩa mbia ta ici cihũthagĩrwo. Wow. Kĩbakĩ changed our lives as university lecturers. Wow. From 19,000 to 60,000. Nethire kansũra. Na mbere twarĩ ona president. Tondũ ona mama nĩ arigagwo mũndũ yahota kũgũrũka kana ore nĩ ũrĩa atongire. Anyway, hĩndĩ rĩu mũcara nĩ wagĩcenjirie status rĩu tũkinyirie 100,000. Rĩu twĩna gĩtĩo. Rĩu twĩna gĩtĩo na tũkari mũndũ nĩ aracenjia. Ningĩ hĩndĩ ũndũ twaheagwo ngari njute free. So rĩu ndĩ head of department. One day ngĩona TV atĩ nĩ ndaappointwo permanent secretary. One day. Ũguo ngĩ TV-inĩ. Nĩ waihũrĩtie? Aca hĩndĩ ĩyo gũtiihũragio. Hĩndĩ ya Kĩbakĩ gũtiihũragio. No kwĩona mũndũ eyonaga. Ngĩona haiya. Ngai. Nĩ ndatuĩka PS 2010. 2010. Mũthuri wa ngao kĩrĩ ona tũindo ndĩrona ndĩrahũra biathara. Ithe ndĩrona ona njĩkĩrĩte akuo ka abai. Nĩ ndĩrona abai no igua PS nĩ 2010. No rĩu ka abai. No nginya. Ngũhe complimentary. Na mũndũ ũcio wa Spencer mwĩre tũrugaga na mũtu wa Spencer. Wow, Spencer wow, thank you. Mwĩre arĩ ũka to promote. Na macani tunyue ma LNT. Thank you. Wow. Rĩu nĩ ndatuo PS. Na weyonera TV-inĩ. Mũndũ onaga TV-inĩ ũkarigagwo nũ ũrĩa maroiga. Ngĩtuo PS wa industrialization. Tondũ during Kĩbakĩ's time kwarĩ na kĩndũ gĩetagwo Vision 2030. Na objective yarĩ kũgarũra bũrũri ũtuĩke middle income by year 2030. Rĩu tũtigarĩtie mĩaka 5. Rĩu koguo industrialization was very important. Koguo nĩ methaga mũndũ akĩhota kũ spearhead that growth. So I happened to be in the right place at the right time. Tondũ nĩkĩ nĩ ndarĩ chairman wa department ya mechanical engineering hĩndĩ ĩrĩa kũrabatarwo mechanical engineer. Koguo ngĩũka ngĩtuĩka PS wa industrialization 2010. Rĩu nĩ uma JKUAT. Rĩu JKUAT ndiagĩthiĩ leave of absence. Ndina retire. Nĩ kwamba kweherera hadidi. Na JKUAT nĩ ũndũ wa mĩaka 17 ndigwĩciria he factory ta engineering Kenya. Ungĩthiĩ wage my former student. Wow. So those are the things that make us feel proud. Good. Because that's what contributing to your society means. Rĩu ndagĩtuĩka PS tũkĩambia gũtindĩkana na ngurudumu ya industrialization. Tũgĩtindĩkana nayo biũ. Twĩna mũthuri arĩ wetagwo Henry Kosgei. Henry Kosgei. Na Nderitu Mũrĩithi arĩ assistant minister. Ungethoma statistics. Uyu wa Nanyuki Laikipia. Now the former chairman KRA. That was my assistant minister. Wow. Tũgĩtindĩkana na ngurudumu ĩyo ungethoma statistical abstracts cia Kenya. No ne contribution ya manufacturing year 2012 yarĩ 25%. Kapik. Ĩgĩcoka ĩkĩgwa rĩu ona ngwĩciria nĩ below 10. Thaici. Tondũ we paid focus to the right thing. Tondũ Kĩbakĩ arenda Kenya ĩtuĩke industrialized country by year 2030. Then in 2012 ngĩgĩthiĩ ngĩtuo PS wa transport. 2 years later. Rĩu Kĩbakĩ nĩ arenda lapset yambie. Na ngwĩciria harĩ na a problem.
tugithi tukiambia kuruta wira na Kimunya Amos Kimunya my neighbor na Joho Joho ari my assistant minister oyo CS Joho ni wow tungisemania ni turi gateo fulani that's nice wow na Kimunya honorable Kimunya no yari minister tukiambia gutindika upset ino iramu no riu for a short time yes because Kibaki ndendaga kuma riu ni 2013 upset yetabetie na ni yakuamite gwiciria mascout ugo makiona tadena courage ya kwambia wira ucio as an accounting officer so tugikiruta wira ucio ginya hĩndĩ ĩrĩa kwagĩire ithurano cia 2013 yes riu 2013 kwagĩa ithurano gũtiagĩũka new team ya Uhuru na Ruto Uhuru Ruto tano tena Uhuruto yes koguo ithuĩ andũ arĩa tene ũgetheca nja tũkarĩa na mũciĩ ta kũi na riu katiba ni yacenjia riu ona matiretwo permanent secretary maretwo principal secretary yes riu principal secretary ni kuga mwiko interview mu apply uria kurathie thiko ici na tuke apply to apply dio lego wathire tukiona twinja mutiro ndo muramenya mugetheca nja tugikio nja no dio niki Uhuru onire Uhuru ake appoint haya which year 2013 iyo ona ndiageire buriki ona ndiakoriro ndacenjia thuti ake appoint gituika PS wa foreign affairs hala ni tuthire ngiamba kurigo hi ndwe nie ndikiwe maundu ma diplomacy no ni kwenda ikio no ni kuri andu ega civil service yes ngwiciria tukirikia will give me a chance to talk about civil service yes ikoragwo na andu ega muno ungimaheka mweka maguthomithie magigithomithia uhoro wa diplomacy magithomithia uhoro wa diplomacy tugithie na mbere wega na waziri ehwetago Amina Mohamed yes the beautiful girl tugikiruta wira mwega muno hindi yo nirio kwari na mathina maingi ma ICC mandu riu tukiruta wira mwingi muno no riu 2016 yes ngihurirwo thimu muthenya umwe kuma State House kwari PS etagwo Monica Juma yes ari kwa interior na ni ndari foreign affairs yes tukihirwo thimu tukirwo atiriri ni twa transfer ni ndathie interior na kio athie foreign affairs na mande thaa igiri mukahura thimu mundu e desk-ine yake njeru hala tugithie ngikora muthuri ehwetagwo Nkaiseri no ni agicokire agitutiga when we worked with him for about a year and a half ndio riu twacokire tugiuka tukiambia kuruta wira interior with the CS Matiang'i from 2016 from 2016 Matiang'i we worked from 2017 Nkaiseri akwa all the way to when we left 2022 16 17 18 19 20 21 22 6 years kwa interior ndarutire mugwanja ndire ndagithiete mbere 7 years interior koguo umioe taciara intelligence taciara akajuga ndingirigwo nio ale hindi yo wakiri maundu maritu yes nyema Al-Shabaab development programs yes na le interior kind of niyo yahetwo roro ya coordination of national government yes actually hindi yetagwo Ministry of Interior and Coordination of National Government yes because all government programs cia coordinatagirwo interior yes kugu maundu maingi makireho interior ucio niguo wira uria twarutaga ginya 2022 no hindi yo tukiuruta tondu gwa thirikari when you receive a letter of appointment mundu mugienda akambia gwiciria uria koima riu nikio twambiriirie riri ona ukiruta wira uyu
no kiruta wira uyu ndurariganirwo ni bande iri engi nikio riu wonire twambia gukuria kundu witagwo wa bai niguo tukamenya riri uima ritaya ugathie ku no ni twakiumire riu nikuo tukoragwo waingirire civil thirikari 2010 ginya 2022 iyo ni miaka 13 years weta PS experience yaku experience in all the ministry generally ministry ya na sama muno harini of course ni industrialization tondu ku ama trained mechanical engineer and ndaiguaga wega no because of my knowledge ku ni gukorwo too technical area ngira heire very very good experience tondu wa gugeikara ni ya interior tondu interior ni Kenya ngima hatire hindi ungiukira muthenya umwe wa kirumba na do interact na ministry ya interior hapana utinge hoteka so my experience ni ati when you are in governance nyambe juge atiriri tondu no wega kugweta gukorwo ngihitiria andu gukorwo ndari PS wa interior miaka 7 na ndigwete andu ingi mahetagia uhoro wa governance ni gwiciria ta kuri undu mweru ndona ngirikaniro ndigitwira hatiri undu mweru thi no ni mweru hariwe Jomo Kenyatta akioya presidential kuma kwi mukoroni recognized kwari na structures cia rutaga wira koguo oka his first effort ona agika maundu ma Kenyanization ni go strengthen institution agigitwatha for some time agikua 1978 tukioyo ni Moi Moi step yake ya mbere whatever anyone says abire kuga fuata nyayo kwamba ku recognize kuma na Kenyatta na hari undu wekaga koguo fuata nyayo tugigiatho ni Moi miaka 24 tugigiuka Kibaki Kibaki oka what he did is ni kuoya institutions o iria irari na Moi akiambia go strengthen tondu ni ara recognize kurari na Moi na ndangikorwo ndari undu wekaga Moi oragire iria ciari cia Kenyatta no ndoragire ciothe igwambiria na fuata nyayo no kuga ni ari recognize kuma na nyayo ni cio arafuata nyayo o miguu koguo he is just following in the footsteps that was the meaning when Kibaki picked akiambia programs yake no ndaroraga institutions but Kibaki tumuririkanaga because his focus yari ku strengthen institutions todo civil service ni a very strong body in Kenya ungeikia ihiga corridor-ine civil service ihuraga master's degree koguo there is a lot of knowledge ungienda kumihuthira and that is what Kibaki did akiuga atiriri ni ndirenda kurehe andu aria trained me kuria nja to come and build our country Kibaki oima agitigira Uhuru kwena Vision 2030 Uhuru akimioya agitindikana nayo ginya akiuma agitutigera Big Four the problem that we have tondu igi yaku uguo ni uru the problem that we have is tondu andu aria moire matuire gutiare Uhuru ari mukuo uroka kwenda kwanjia all institution at the same time no tu andu aria mari ku gutiri undu mekaga so you start from scratch na riu wajia from scratch and you ignore civil service we will be where we are na andu aria moragia how did we succeed as a government utanamba kuga hau ndirigwire mutongoria wa bururi na no wega gukigweta tondu tukiria Kenya na nitukiguaga aiga ati niwe we kinyetie thina-ini uyu wothe arenda gutua arekire the right thing maundu macio aragikire na araiga ona korwo ni Raila no mwangirekire no ru ni twanyita ni undu arokire ara ignore ati ni kwari na president wari ku miaka 10 woereire kuma maundu maria mekagwo ni Kibaki akimatindika okire ake assume gutiari mundu kwari vacuum na gweka atiriri I give you just one or two examples
housing. Yeah. 2 weeks after taking over office, niko wale na launch ya housing kule Ruiru. Ono ngikorwo wi mwaki uri kundungi akanyumba broko ya ngoroba 10 na wiki igiri koguo ni kuona ni he mundu wa meakire and the recognition hari wira wathiaga na mbere na uri atiriri andu acio maurutaga I'll surprise you tondu maya no maundu tugakeario koro-ini witu riria ukoima hau giti-ini kiu uri mundu uria agakureplace ni hari bata mwire atiriri keyboard ino ni kuwa magaleta J niguo ndagatinde akimihura na ndakana acio mugutiari mu wa kirumba umuthi it is 3 years he mbica twahurirwo tukiheana mabuku na my successor ni ndire nda hand over koguo mundu uria ambĩrĩirie from zero tondu hatire mundu wa muhandira bana toni nyiki the entire system tondu andu aya mokire magitua gutire mundu uyu undu na gutire undu wathiaga na mbere so there is no handing over koguo riu mundu agithie turoraga maundu ukariga maundu maya maracokerwo niki then because of interests na riu he interest imwe nguga ya mwisho itagwo for example huduma number huduma number tukiuma kwari na issued out 10 million cards na nitwagurite blanks hakuhe million ingi 10 ni undu andu aria matari nacio ugoka ugacenjia ritwa ndunacenjia database ndunacenjia kindu kingi no tondu tukanditwo uria blank ni turakuthumbura ni kwenda twaku ukamba ukathigithania ritwa ukareta atia ukamita etagwo atia thiku ici utuma huduma namba heritwo etagwo namba samu namba heshima namba o porojo namba whatever it's called ni kuga atiriri kandi iria ciothe milioni cigana ona ciguritwo ni ciaheire icio ni kuhea ungithie system ikoragwo ha government printer ya security printing ya national identification it's state of the art ya costire Kenyan government money no ndihuthikaga tondu no nginya mugie branking cifadi njeru riu maundu maya no tugake maria hindi iria gakinya na ningwenda uri njeta twarie macio tondu ti wega gukua namo riu riria tuka recognize systems to recognize atiri tandu aria maturagie interior why you succeeding to succeed ne kumenya atiriri na gugitiga kuhoro nduthuki tukimenya governance yajagia na headman igacoka igathie he assistant chief igoka uguo all the way nginya gwi regional commissioner tukamahe hinya akuruta wira wao na nginya tukama facilitate riu he bia twamaheaga nginya cia information gathering jiguaga ni ciathirire na the whole system igatuika ignored ugigituika surprised atia hindi iria andu uraigua ma driver bururi na mecene handu ha ku drive bururi na intelligence tondu andu aria magirwo makuhe intelligence no amagithirie kiene riu assistant chief ono ngethie mathigo kwanyu muthoni no kore ona ndaheo kamweka ga kugeithia andu tondu ni agithirio gitio yet ucio niwe mundu uria ena powers cia executive gicagi-ini kianyu riu ithuĩ twa succeedaga because we empowered institutions no ngirikia wa thirikari tondu ucio ni ndirienda unjite twarie juge no keria wa thirikari ndirero ni kwagia vurugu kuria airport amekoroga kidogo lakini hawakuzuia ndege isifike ama tukue watu wako kwa hivyo it is what it is koguo ni tugucoka tukirumirira ria kurathie o ndaigwa kaundu ngakwira no ni ndero iko vurugu kidogo which is quite a shame reke tuthi na mbere Uhuru atari aroima thirikari ni amenyire ni kwenda legacy koguo akigia framework yetago National Development Implementation Coordination and Communication Committee. Iria waigua matiangia kero ni Prime Minister
arĩ chair wa committee na wĩra wayo nĩ kũrora project ici tondũ kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno ma gũcihoria thaa ciothe magoti-inĩ project ici cingĩheo new life atĩa tũgĩthiĩ kuma that framework tondũ Matiang'i was chairing the cabinet one, I was chairing the PSS one. Tũgĩthiĩ kuma tũratigĩte over 3,000 projects back on their feet. Iria project ciarĩ hakuhĩ 4,000 twatigire. Tiga iria twatigire. Hatirĩ project mũndũ angĩorotoige ĩno. Yet nĩ ya completirwo even though nĩ yahũthĩrĩte mbia cia thirikari in what we call white elephant projects. Rĩu he maũndũ deeper in governance gũkĩra jokes. Nĩ ũndũ governance nĩ kwamba kũhe civil servants the work they do. Muthoni, the way government is structured, enjagia atĩrĩrĩ, cabinet is the top organ of governance in a country, and the chair is the president, and the members are cabinet ministers. Before they process anything, he andũ metagwo principal secretaries who will look at what is going to the cabinet, accounting officers, mamerore na neo principal advisor a minister. Now principal advisor a permanent secretaries kana principal secretaries ni civil servants. What's happening today? Urakora president and advisor who are not cabinet ministers. Cabinet minister and advisor who are not principal secretaries and who are not trained civil servants. What do you expect? What you expect is what we are seeing. Because civil service has been ignored. Na civil service, he mũndũ wathire cukuru akĩambia ũrĩa ngwĩrire ndoimire Kathaka. Agĩthiĩ nginya universities to study public service. And a degree, nginya PhD. Public service. And you have ignored him. Matũra kũrĩa korirũ-inĩ meohete moko. The moment we return power to them. Onatikabatara wiki igĩrĩ. Return power to the public servants. Sack all these advisors, all of them. Othe maikie bathi-inĩ. Mũndũ ainũke kwao. Then leave civil servants to do their work. And you will have no problem. Hĩndĩ ĩyo nĩkĩ mũtanyitaga Rau ũrĩa hau tondũ twĩ thirikari-inĩ twĩna ndagĩka ĩmwe ya kũhinga. Nĩ ũndũ rĩrĩ. Tondũ nĩ mũngĩahotire na warĩ kuo kwanza we. Kũnyita Rau no gũtũma thigari. Hatirĩ ũndũ ũngĩ. That's the formula. That's the formula. No rĩu we in the office you look beyond mũndũ. Tondũ nĩ ũramenya atĩrĩrĩ whether we like it or not, Rau ena almost 50% of followers. Our reasoning. 50% of followers andũ acio nĩ Kenyans. Noratongoria Kenyans. Noratongoria Kenyans. Ũngĩgĩcoka mũnyite atĩa na 50% of Kenyans nĩ maramwenda. Rĩu nĩ mũikare thĩ o ũguo maraikarire mũrani atĩrĩrĩ bũrũri ũyũ tũkũwatha atĩa. No rĩu wathiĩ kwatha bũrũri ndũkahũthĩre kamweke kau mwanyitanĩra na Rau exploitative. Umenye nĩ kamweke ga kũhoreria bũrũri nĩguo wĩke the right thing. Haya, right thing nĩ gũteng'eria rĩu toyũ Rigathĩ tondũ akĩrĩ na followers ake o kĩrũndũ. Korwo nĩwe rĩu wĩ interior. Ta rĩu korwo nĩ niĩ ndĩ interior, Rigathĩ akiuma airport ingĩamũtũmĩra police band ĩmũtongorie ĩkĩmũinagĩra nyĩmbo. Wow. Wow, because he is leading people. Na maũndũ marĩa aroiga, ndaroiga maũndũ andũ matoĩ. Aroiga maũndũ mekuo, maũndũ real. No rĩu tũngĩambia kũbury our heads in the sand. Macio aroiga tiwe aroiga. Nĩ marĩa mekuo. Rĩu niĩ ingĩamuoera AP police band ĩmũtongorie nginya gwake Karen. Na angĩ makorwo mbere makĩmwakĩrie mwaki tondũ kwĩna heho. Koguo gũteng'erani nake nĩ gũkĩga. It's a useless move. Useless move. Totally useless. Na ndirona ũrĩa ĩrateithia bũrũri ũyũ. Koguo nĩ gwake ĩraka mũndũ ũmwe. Ĩraka mũndũ ũmwe. Gachagua. Na secondly, ahota rĩrĩ gwĩka kĩũndũ ũgĩciria nĩ kĩragũteithia. Maũndũ merĩ.
hari andu turona Nairobi mena marahe anake aya metagwo vigilante goons bia ugeciria atiriri ni ureteithia he hindi utari batara goons icio na ne formed ugeka atia nacio they will work against you or you kill them they will ukimoraga atia they will work against you. Number 2, maundu maria mundu ekaga ndumaine macokaga makeyumiria nĩ ta ihu ona ũngĩka atĩa no rĩriumbĩra rĩingĩrire mwĩrĩ. It's the same. You know some of these things twambagia go feed the mathia go feed you know ukambia go feed tare wamenyeria I don't have facts no wamenyeria ati MP magekuhitukiria Kabiru no maheire bia ririo gakorwo utari na bata nao na ni mamenyerire bia they sabotage you wambie guka guturirira na ithuĩ riu ona waturirira riu ta ithuĩ wa Kibisho tungiguteithia nake riu no tugire reke twihingire rumu turire wiko thiini ri one more last one kwina undu tuigua wetagwo orders from above udiuha kwe orders ungiaheirwo ni munene waku president wage gushika ukona ni gushina bururi. Let me run Kibaki served 3.5 years ndio kana ne yale thimu ugenjuri kana Kibaki ne yale mobile phone ndioi tondu ndahuragira mundu come to Uhuru ni chugaga atiriri tondu rimwe ni twihitaga may this water turn to poison angekoro once ndanyitire thimu ya Uhuru direct about tenders about maya matuike poison not once and therefore ndari na independence ya gwika the right thing tondu ndire na pressure. Riu thimu iria ngojita kwi Uhuru ni thimu ya wira hena project irekwo hena standard gauge railway ikuamite ni undu hena andu marabatara compensation go deal with that matter icio ni cio thimu iria twahura. I would want today ureta mundu umwe who is an accounting officer probably at the level I was okay, you got me this water turn to poison akoro dire ndahuriro thimu ni president umwe. When we go like that, what happens is you intimidate civil servants. Now when you intimidate civil servants, they work against you. They become yes people. Even when they know something is wrong, they will not tell you. Matigakwira tondu marikwiraga uria urenda kuigua we na uria urenda kuigua we study you tukamenyaga wendaga praise and worship na ithe tugathondeka kwaya. Thank you tugukinye hau no gugwita ringi. God bless you so much. Asante sana. Ndirona gitungati-ini gia Kinya ni kia mbururukirio macuka riu hau mbere hangire na bandi AP si akumuhingiriria. What a shame. Akumuinira rwimbo andu ni makwenda magaguko ndukimariye consultation fee. We started as a public enemy toima riu twakiri twetagwo deep state riu ndrenda twakinyia 5 years andu aria mekuria twari ugatwita hamwe riu niguo tugicire deep state yanyu irahanaga tondu he maundu mamwe urigagwo. Bye. Kuma muciĩ